Moremi, urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Showa Tago fantastic rago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefaya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Yumagarete juguna na karibu maigira Kada thima ona etatu mamenya maundu maingi. Thank you Aikaria gakoe Ginya gikoe Gatito O ginya getito O tene mwaiguithanirie ati Kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Shesheni hakuhe nawe kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Jace wa mama Bahati tena Siana sito Sikweten mami nye daddy Nyita woko Gonye wedo my daddy Nyedene kwede Gonye arata ito Nyedene kwede Tukone fafa na maito Wedo haku Uhea nilikuwa nimewawarn. Jace wa mama Bahati tena Siana sito Sikweten mami nye daddy Nyita woko Gonye wedo my daddy Nyedene kwede Gonye arata ito Nyedene kwede Tukone fafa na maito Wedo haku Uhea gikeno Todo niwe Goro ya kwa ithurire Nowe kendo wanie Kendo wanie Geheo kuma kwe Ngai Sweetie wanie Nowe sweetie sweetie Nowe Nowe sweetie Nowe My baby sweetie sweetie Nowe Nowe sweetie Nowe Nakupenda Unanipenda My bogi benda Niamini mimi wako forever Niamini na usije nitenda Do you believe when I say I love you babe Do you believe when I say I need you daily Hago kwenda baby niye kwendete Tohebanerie tumonie nitwendaine Andu anyu nao matuike aitu Totoranie tatwana twa mahatha Wendo haku Uhea gikeno
sweetie no way etagwo Jason mama amegwatanio na mundu gwitwo Bahati magikinya ndeka 31 thutha wa thaa 10 cia hwaini guku ni ceceni hakuhi nawe twakugeithia muno muthenya mwega wa Wednesday ya tariki 14 mweri wa gatano mwaka wa 2025 agikino ni kingi tugikunyita ugeni thiini wa ikereka ria Kihonoko Wednesday tabarira-ini ya Shoa 22989 Inoro KE Njuguna Irimu official na Karwimbo ni gatagati ga kuria ugutukinyira tuigue neza biu ano ndo tugukwira horo wa gutukinyira ano gatukwira tentura stream live thiini wa mutambo wa Facebook aitwa stream live thiini wa mutambo wa YouTube akogwa ogethura gutirorera wi gwaku mucii wina mutambo witagwo smart television eno gwikogwo with relative ease atogu wika ogethura guturumirira ithuĩ kiumbe Njuguna Irimu official na mundu gwitwo Karwimbo na tukuigua ri mzuri atena sana ni njitagwo Njuguna Irimu toka ringi toka mundu ni uthiagira Njuguna Uni ndamenya andu aria mataranyendera wega guku Inoro ndamenya andu aria marenda butwo njitagwo Karwimbo mukorino rwa mutimio mwe wa korotero ciana ni kwihang'ira jambo kuhana ta muthuri kugutire uru ni woka ndoka ngenete na ndire mundu wathethura kuma ati anjira atiriri ui ndukire na ma ndukire thie wira abana ngoro yakwa yo nyene ye ya murira guka thiini wa kindu kiriku guka wira-ini uyu guka gukwira-ini reke ngwire ako kuri hindi wanaria kihoto tondu gukiri hindi waragio uguo ta mwana umuthi ni wario hima kuri ndingiaga ngona hau ni gukumiriria hau ni gugukiririria ndaukiririria tondu na ndingire omukuru gugukira no rumwe ni nyonaga biu ri metana no ribunga gwitikana umuthi ni waria ciugo cia bata muno. It is true ati ti mundu wa gwita niwe waigua biu ni wira waku ni ndaigua ni wira wakwa ceceni no nenge korwo ri ya mundu ungi murio ri wira ni waku uyu Bahati mwene niyo yene wira ni wau wira ni waku it is true ugituika pattern paso ya ceceni iriku ya ceceni ino ungikandi gukwene kurithia ng'ombe ri ukamenyaga atiriri ng'ombe icio nicio cia mwene no wira wa gutwira ni wau mothe ni ngugite no ndikuhutithia uhoro wa ri na ni woka wega muno waingirira o haria ngwendaga yumaro-ini uhoro wa guthie thabari ya Sayuni ri riu ikoragwo ihana uguo ihana wira niwe wiyendere it is a personal choice. Oh yes ume kwanyu muci ona twana tuhonokagio turi tunini kuri kana gaciaragwo gakerwo ni kahonoku kario kanyinyi tutu tungirutwo ngeithi cia ugikuyu gakirwo thayu kara kambagiriria na mwathani agocwo no gakorwo gatoy mwathani agocwo ni kuga ati but at a certain age mwana ucio ni agethurira thabari ya guthie Sayuni kana kwaga ndurwona mundu urarere twari thabari ya guthie Sayuni arikia form 4 akamirega mani kwa jaliri kada nyingi iria turi anina nini ri ciakorwo ci altar boy atumiki macoka makaregenyuka niona ni akurinwa ingi twarerirwo nao ri mari na itambaya ri ndibonaga abana aga mundu nyona no ndugu na ndugu ndari kanitha atahonokeire Wani kule kana na icio yaciarĩirwo buru yaciarĩirwo buru ikihonokera kuo ikibatithio ria mbere agithie peba agitungata miaka iri akibatithio akiuma hau agithie elimu ne kanitha kuri kanitha ndo elimu wanyu gotire
Atietaigua. Akibatithirio kuu. Ari wa miaka kindu thande ri. Akiwagwa. No ni endete muno kuina. Agithie Idi. Akihonokera crusade-ini ya Idi na akiingirio kwaya. Ona akiheo nginya gikuo kiria iko down iria ya kwaya. No riu ria muico ri akigwa githie na nguo ya kwaya ikombe-ini. Ani witika undu kega muno we. Akigwa na nguo ya kwaya. Akigwa kirumbu. Ugihituka uguo ri, ugihituka uguo mithiaga toboka gikombe-ini kiene. Kurikanda yo kitana kio. Riu yakinyitagira mweno. Gikunja, igagithondeka gikumba kiega. Njohero. Ikaringa gikombe ha. Ekauma na igacoka kuria kanitha. Nekaina no muhunjia ni augire kande yo ndikaingatwo. Ni makumirescue. Endake ni muhunjia ucio muno. Mamerescue ile riu nekiagira. Ingi watiga. No ikiagira ni bara ya wahurirwo ningi kirabu irio na nguo eyo. Riu yathire gukira gigitahinya riu Joy. Guo. Ya ni chupa. Giatonya gikombe-ini uguo ri. Gikeheria muhuyu mwene akona tari furati. Uruja kono kana ninge kwa Idi. Akauma hau. Agathia gaikara PCA. No akaga kuhonokera ku. Akirikia riu ari wake ndu miaka 40. Umuona kanitha wa mahindi momu. Mahindi momu ni uriko. Guke kanitha itagwo guo. Aya ndoi. Tato Dragons. Saigu. Ni kore ureo. Ona ni nyire kwina makanitha maingi njiri. Ujiona uri haha keno. Oh no. Church of Dry Bones. Weho. Riu ni kwa ratungata. No last week ugakora ni araguire. Riu ari ungi witagwo helicopter. Church of Dry Bones. Church of Dry Bones. Riu ni kwenda ukwira atiri. Thabari ya Sayuni ikoragwo ihana atiri mundu gwitwo Njuguna. Tondu ni onyonaga gikuhingica muno. Ni tariri. Nitatume haha tugithi gicua-ini tuge kuri kindu twitiirwo gicua-ini niki muno ungienda gwitirwo gicua-ini kuria Mambatha Mombatha tuge ona ni wetirwo riri gikombe hai mundu wa kwira muthi you know I want to bring this journey closer home to you ndenda gutariria na njira kunyita wenda hote kurizonate na thabari iyo ndu itekagwo na kiririaga ungienda wega ri itekagwo na kiririaga na kiririaga tariu ungienda gutega njomo ri ni ruhia wanyita ungienda gutega ng'ang'ari ni ndarama ungienda gutega mugikunjo ni nduma Koniara taito Yedeni Nefafana umwe nduma ungienda gutega ndungata ri muonio mandiko amunengera mandiko ni uguo ria kuma thutha mandiko kana giti Wanie Kendo wanie Wekai ungienda gutega Riverina wakaruiro ri muonie muvira magukuma thutha nginya ukuriora ungienda gutemaga Benjamin umuonie gituko kama kuku umuonie muthingi nakupenda unanipenda my bogi ugienda gutega ri no karingaringa imitegere ugienda gutega mucweri umuonie thanda cia mburi when I say I love you baby nyua ine kanyi when I makundo kenda omundu ari itega gona kiririaga itega kiririaga onehu we nawe ngugutega na kirio riaga nigetha nguonie thabari ino ya guthiiko ya guthie Sayuni thabari ya Sayuni yikaga atiriri twauma haria kwambira twakura na ithuothe ni twititwo ithuothe mundu uri kwambira mundu uri na Ikuru mundu uri kundu gugwitwo Naroko ithuothe twetirwo gikombe o Mambatha na tunyitite thabari ithuothe uguo niguo thabari ya Sayuni ihana
kuri mari kuraihu muno no ithuo the destination twathie ku ne gicwa-ini twathie gicwa-ini oneho no wanyita uguo ari akuraihu ri akorwo ni marenda gugakinya ri akorwo marenda tugakinyania ri no makurire mbere kana mahiuhirire it is true so we wona wakura ri wakura kwambira ri ugiuka gukinya haha hagwitwo Gikuyu ri ugakora andu angi maraumira wanyita makanyita thabari ya guthie Mombatha gicwa-ini na wangi mugukurite na okwambira mugeturanira na wangi mugukurite na okwambira ri makamba makaingira ku Gikuyu makamba makaingira Gikuyu na uko hihi mundu athie gwiteithia hari ungi ningi wamba gutahwo ni miago ona hari ungi no ko arari na muhiki arenda kurora kani aumirire ume matwarane ki thabari na wale mari kuraihu ithito maragiuka no otuthiete ri ona guku njira-ini kuri ona ikeno ciaku wanyita no gikeno kiria ithuĩ twĩtĩirwo nĩ ũrĩa twĩtĩte kiri Mombatha kiria kiri Gatũrũ epitome ya gikeno gitu ri twathie gicwa-ini oneho riu ni ugakora amwe ri we ukumite kwambira ri niwe wahonoka ira wambiriria thabari yaku ira no uthiete ukinyite na guku kianda ri ugakora na kuo kuri angi marahonoka ri umuthi wanyita o makihonokaga ri ithe ndugiukire Gikuyu angi maumira acio nao ni aria marahonoka we o uhonokete wanyita no tuthiete tu na waya maroka makamba kuingira haria Kikuyu ri acio nio maroka ugakora mundu ucio ri ni amba kugwa kidogo ni atithia thabari-ini no ni atira kanitha ta ciumia igiri uguo no ari thabari-ini ya guthie Sayuni uyu aingira Gikuyu thiko igiri no ari thabari-ini yaku ya guthie gicwa-ini wanyita riu ndirakuhe uhoro wa earthly story with a heavenly meaning niyo itagwo parable oneho ni ngerekano tuikurukite ri twathi kunyua gikombe okuria gicwa-ini ugakora na ku mutitu wa ndeiri kuri ona gikombe giakuo ukamba kaingira ku no ari angi ithito maragithie thabari gaba kuhutia munazi ukamba kuhutia munazi no tiguo tuguthiete it is not the ultimate goal it is not the core business uria guku munazi-ini ri ugakora kuri andu manyitwo ni borithi mamba kuhingirwo to maranywa ya ibango no ithuĩ thabari ya guthie Sayuni ya guthie Mombatha ni tutigite uguo no taguo nayo thabari ya guthie Sayuni wonaga mundu arari muhonoku agoka abagwa nona abetukania na maundu mathi kugwa ri ni kuya ka diversion ni woya ka diversion weri wahikania na ndoneko hiki wa kanitha wamba wahingwo giathi riu we waingira mutitu wa ndei wamba wakaria ki wamba wakaria munazi hindi rurite kira gwika hiki wa kanitha ni wacoka haria maria kani riu no wanyita ningi njira ya guikuruka ku ya guikuruka gicwa-ini no riu ni kuri angi nao manyita wirwo ni borithi oku ugakora mundu uyu wona athie ku etukania ri ni aremwo ni kuma ku kuria tugathi tuikurukite aruma munathi aigua ndari kindu kingi angienda o tugithiaga okahora ri angi nao ri no igure ithi thabari turaiheire hari ungi nake ni Eldoret ona ndarakurite no ena mbeca akoya gatege tukamukora ku ucio ni mundu utari wahonoka atura ari gitanda-ini etikira kuhonoka na hakwo maguta na huruka na agaya muoyo Jesu wa mama mutagarara inyuothe na ndiahetwo ki ahetwo gikombe thabari ya Sayuni ya munogia abana ndari thabari ya Mombatha ya munogia tondu athie naki athie na ndege ina atiriri tondu hau ni gucoka unjire na ndukambe kunjira riu ndagikeno ngunjira thutha uyu mundu uria uhonokaga muthenya uria arakua ri kwa muhiano gitau amenye atiriri akiumira ri akinuka ri ni akuoyo ni nduthi athie gututhwo ni ndurume gututhwo ni mburi cia haria mwihoko ekoragwo ni ndurume hau akahurukire mama Lucy ahonoke ri ndagika iyo ri ahonoke to ni aringwo ni mburi na ni gukua arakua na mundu uria wahonokire ekahiri agakua na miaka 80 ri ni ukucoka unjire atiri mucara ni umwe because if it is the same well
Aborugame. Nikukuhoro cio ndinaguo. Ani tondu riu uguo turakwira tembea Kenya na View Travel. Atugikuririkanagia ati mweri uyu wa Mother's Day ni wina mweke wa gukenera discounts utangitigithia ihinda riri ria gukungwira atumia. Na ti atumia tu, ni aciari atumia. Ani ndo agitumi kiu cera Kenya na View Travel mweri uyu wa May. Ona nginyagia uyu ngituguthie wa June angikorwo ni gicwaine kana ni githakaine. Kwina marihi utangiona kundu kungi maria metagwo exclusive deals courtesy of View Travel. Niwe gogicera ucere na View Travel. Kira bataire gwika no kuhura thimu 0703 254 0703-254-254 wagi oguo ucerere kindu gigwitwo website ya viewtravel.com. Niwega ngwire ati namba ya 0703-254-254 anoho ngiandika kindu gigwitwo SMS ona kana wandike kindu gigwitwo WhatsApp. Macio mothe courtesy of View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinyanĩria ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana tũhũrĩre thimũ 0719-223-223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya May no ĩrathiĩ na mbere. Ahũthĩri a barabara, mĩtino ya barabara nĩ ĩhutagia, nĩ twĩmenyerere. Arume, rekei tutwarithie ngari kahora niguo ng'ano ta ici itikanakorwo ikiheanwo nĩ ũndũ witũ. Arume, ithuĩ tũrĩ ithe wa ciana na tũrĩ athuri a andũ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Muthoni wa Muturi na nyumĩte Kiambu. Kũrĩ mũthenya wa September 24th 2013 mũthuri wakwa nĩ arĩ wĩra Nakuru. That Saturday morning nĩrĩ acokaga Nairobi na nĩtwaranĩirie nake that morning around 6 na agĩkinya harĩa St Mary's hau thibitarĩ-inĩ about 1 kilometer kuma thibitarĩ. Hau niho acemanirie na mutino wa barabara. Muthuri waku agĩa na mutino gwathire atĩa? We nĩ akĩhotire gũgĩtengerio St Mary na agĩgĩkoma kĩndũ ndagĩka 30 ũguo nĩrĩ acokire agĩtwo. Wanyitire riboti ya mutino ũyũ atĩa? Niĩ information yanginyĩire harĩ mũthuri wahũrire thimũ akĩmũhũrĩra thimũ marĩtie nake marĩ macemania. Borithi nĩcio cioire thimũ ĩyo kĩmwĩra nĩogĩa na accident na arĩ St Mary no andũ mambe magerere police station Girigiri for more information. Nĩndahotire gũthiĩ na one of our relatives nginya St Mary's niho twaheirwo information nĩ apacire. Woi. Rĩu maica makoretwo atĩa kuma mũthuri waku akuo nĩ mutino? Kũrĩ challenges nyingĩ mũno ikoraga mũndũ especially hĩndĩ ĩrĩa atigĩtwo nĩ mũthuriwe. Tondũ taniĩ mũthuri wakwa nĩ andigire ndĩna ciana igĩrĩ na nĩtwarĩ na vision ya mũtũrĩre na nĩ ũndũ itaciragia no happen as soon ũguo gwakĩhappenire. Maũndũ marĩa mothe twabangĩte nake nĩ ta mathirire na makĩaga kĩoneki tondũ we nĩwe warĩ wa gũgĩtongoria maũndũ macio ma financial na gũkĩbanga ũrĩa gũgũikara. Ona niĩ nyonaga ta direction ya mũtũrĩre wakwa wagire tondũ maũndũ maingĩ nĩwe ndakĩrorete igũrũ nĩgetha tũkĩhote kũbanga mũtũrĩre witũ. Woi, mutino nĩ ma nĩ mũru, matereba mothe iguai. Ũguo niĩ hakwa no njũrie all the drivers, you should be very careful ũgĩtwarithia ngari. Don't drink and drive. Na angĩkorwo wĩna fatigue, please tiga gũtwara ngari. Niĩ mũcwe ndĩrakũria, ũngĩkorwo wĩna family, oma nĩ makũrorete igũrũ. Twarithia ngari kahora. Mũthũngũ augaga better be late than the late. Nĩtwaigua, nĩtũkwĩmenyerera. Waisha mwĩigi nowe waisha mwĩruti. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Kĩrĩa kĩ ngoro yaku atĩ nĩ wenda mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩ
niwe muri wako itimu wendo cio wito na nginya uthukagie agataia niguo gatingiara twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njatayaniĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau saitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ irio kuona ndari nĩ hingĩte icera nĩkũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia ndothe amwe no mawethere kĩrĩi ti wendo mwema na inamio karagana na wakamande marĩ na cirũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ũroraga ngona no enda ciarĩirwo no ũyũ wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthũra nguonaga ta ikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩtwa cũcũ tagwo mami aretwo tũngĩtwa guka taiga batha marĩtwa maya mationekaga raithi nĩgũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania mĩtino na thĩna maticionaga tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ waka aetagwo John D Living Sweet Sounds arũrĩtagwo nĩ tũgakena tũkene atĩa
Arutana ndeka inya tu itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe aidero gugeithia muno ane mundu gwitwo Mary Michael. Unajua na Mary Michael? Namjua sana na nimesalimika. Anasema kusalimia na magaithia na mundu gwitwo wa Mutito wa Angels Park. Nimesalimika. Arauga atiriri wa Mutito twageithio ni mundu gwitwo Gathogo wa mahiu. Auga tugeithio mundu gwitwo Dr. Kamau wa Kumalanet. Arauga geithio muno gacoka kongerera ati tumuheanire pole kuri family ya Police Jogu kana muthuri wetagwo Baba Jimmy muforithi wetagwo Jogu kana ithe wa Jimmy wa kuria gwetagwo Kanjuire All Cloud hakuhi na demu ya Hika itagwo Hika kana Hika kwa Hika hakuhi na demu ya kwa Hika. Pole sana. Ni alikitie kuhurukio ni mwathani burial ni Friday kuria gwetagwo Kanjuire. Lakini daktari kama anasema nikusalimu. Nimesalimika. Atiriri hari kiuria wa Julia kandu kari ho undu umwe mucara ni umwe mundu wahonokire ari kana kanini atura atungatire Jehova huruka na miaka 90 na hari mundu ungi nake wahonokera gitanda-ini agiuka kuhuruka nirio ahakwo nginya maguta ngwenda gukuheka rugano gakuhi mbere ya nguthomere maandiko muici waturite aiyite Jesu abaneirio na icieri ni uyu guo muici waturite aiyite ri augire kaundu kamwe muici umwe ni atendire kuruma Jesu weri nawe ri uga we muru wa Ngai wehonokie no tuhonokie githare mioyo nake muici uyu ngi akimwira atiriri we tiga kuruma mundu ucio nie nawe ri ni wituratuire tuiyaga na tuohetwo ni mehia maitu uyu ri wona tukiia nake na ni wona tuoragwo nake Jesu akiringwo ni thake muohera mehia make o hau instantly nake mwira atiriri weri tugukorwo nawe guoko-ini kuo kuria matu-ini mundu ucio ni aheo muoyo na ndari atungatira Ngai ndagikoro na emwe tugukona we side by side. Yes ke nguthomere maandiko ukanamo na ni ukunyita wega muno self explanatory tondu riri uthamaki wa iguru uhana ta mundu mwene mucii uria woimagarire rucini tene akandike andu a wira makarime mugunda wake wa mithabibu ndiraguthomera Mathayo 20 kamuhari kemwe riu kaigirika kauga atiri na riria arikanire na andu acio a wira magwate ciringi o muthenya akimarekia mugunda wake wa mithabibu agicoka akiumagara ta thaa 3 akiona andu angi marungie king'ang'a-ini matari mawira ona wakimera ona nywe tonyai mugunda wa mithabibu na ndimurihe o kiria kiagirire na magithie kuo agicoka akiumagara o ringi ta thaa 6 riu arathie haria kwambira agakora hau muhetaga ate haria kajobless kona mugetaga ate okiria habigi riu niho arathie agakora anake angi akamera inyue muikarite ate amithe niki mutari wira agithie na mbere kumira o akarehe andu angi akiwathie ningi thaa 4 agikora angi akimera inyue ukai tuthie mugunda ni ngumuriha agikaikara ri thaa 7 agithie agikora angi akimarehe kathikiriria agicoka akiumagara ringi ta thaa 6 na thaa 9 agika uguo agicoka akiumagara thaa 11 akiona andu angi marungi akimoria atiri niki gitumite mutinde murungi haha muthenya wothe mutari na wira mukuruta naho makimucokeria ni undu gutire mundu utwandikire uguo inyue murateta gutire mawira mumenye nginya hindi ya Jesu it was no better iyo tutie na mundu twandikire haya agikimera ona inyue tonyai mugunda wa mithabibu 11 na gwakinya hwaini wa thinacara uguo hihi haya mwene mugunda akira munene wa andu akia wira ni foreman itandu a wira o mahe mucara wao na wambirire na aria a thutha nginya aria mbere na waria mandikitwo thaa 11 moka kuri we makiheo mundu ciringi na waria mari mbere moka makigereria atio ni mekumakira makira na ngoro ciao mokire tene mucara ndungikiringana wa 11 aheo ciringi ainyi twangathate ni ndithate ndongire na riri acio nao makiheo mundu ciringi na marikia kuheo making'ong'orera mwene mucii makimwira atiri acia thutha marutire wira o ithaa rimwe na wa maiganania na ithuĩ tutindire haha twina minoga tugicinwo ni riũa na agicokia uhoro akira umwe wao murata wakwa ndinagwika uhuru ithuĩ ũguo toguo tũngĩrĩkanĩire
Ni thaa ikũmi na ĩmwe hau nĩtũgũcoka rĩngĩ nĩ ikũmi na ĩmwe ya hwaĩ-inĩ tũkomba kũigua matemo twacokererie gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũĩhũ Mũkũrinũ. Good evening. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa ikũmi na ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kayole Junction gũkũ Nairobi ĩrenda kĩhoto kĩa mwendwa wao Kate Wanjiru na ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ mũthĩ wa kiumia nĩ mũthuri wake kĩonekane. Family ya Wanjiru hamwe na aikari mwena ũcio wa Kayole mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũcararia na mwĩkũĩro wa ngero ĩyo nĩguo aherithio kĩwatho, na komanda wa borithi mwena wa Kayole John Owoth nĩ akindĩrĩte ndeto ĩno yake akiuga nĩ marethana na mwĩkũĩro ũcio ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna uri na uhoro uyu makiria. Gukirete itu ria kieha itũra-inĩ rĩa Kayole Junction Embakasi gũkũ Nairobi thutha wa mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kũragwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ nĩ mwendwa wake, gĩko kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa kiumia hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa manyina thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa mwana wake nĩwe wahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Matopeni. Sarah Wambui nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire. Na niĩ na kairĩtu gake nĩ ithuĩ twaingĩrire mbere na nĩ matũgĩkora mwana witũ akomete thĩ akame ihũrĩte hau mutina muthece thece ũru mũno. Anne Wambui ũrĩa no mwarĩ wa nyina na mũtigaire Kate Wanjiru agĩtarĩria arakũranĩte Wanjiru na mũrũme ta andũ mararĩ ekeneri na matararĩ na haranio cia kĩmũciĩ. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Naomi Wanjiru o wa famĩlĩ yao. Njũĩ me andũ mendanĩte andũ macĩa maũndũ hamwe, ũguo ndiũ nĩkĩ kĩraumĩrire na kũrakinyĩrĩra atĩ Sami no athecange Kate na kahiũ ũguo aramũthecangire tondũ nĩ aramũthecangĩte tũhiũ tũingĩ mũno twa mũtwe. Nĩ tondũ niĩ kũringana ũrĩa njũĩ mũirĩtu ũcio witũ niĩ ndiramũĩ mũndũ wĩ maũndũ maingĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua kĩhinyĩrĩria ona tũkaigua tũtarĩ harĩa hatwagĩrĩire. Mũingĩ mwena ũyũ wa Kayole ũkĩmakio nĩ ngero ĩno, kũrĩa mathingatĩte arĩa marĩ ihiko-inĩ kana marĩ na ndũgũ cia kĩwendo gwethaga kĩhonia kĩa marakara na ngarari ciao ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero. Mũndũ waku akũhĩtĩria tiga kũrakara mũno, ona nĩ kaba wĩyeherie kwa ihinda inini wone ka marakara nĩ magũkorwo macoka thĩ. Ũndũ wambĩrĩrie kuoya makinya mangĩ kana warakara mũno weterera ũrakare mũno nĩ wakinyaga nĩ wĩkire nĩ ũgerire mũndũ ũcio ũngĩ ngero ũtangĩmũgerire. Airĩtu aitũ, anake aitũ, menyai mũkĩendana na mũndũ ũcio etagwo atĩa, mũndũ ũcio aumĩte kũ, mũndũ ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ, na isitoshe, is he a narcissist? Is he somebody who can be trusted? Is he somebody who I can trust with my children also? Andũ arĩa mena athuri ao nyũmba na andũ arĩa marahĩtania na athuri ao kana ũrata ũyũ wanja wa girlfriend na boyfriend, kũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ ũkuona biũ wendo ũyũ wanyu nĩ ũrarehe gĩthĩgĩ kaba ume ũthi wahorera ũcoke ũke mwaranĩrie kana ũtũmĩre mũndũ ũcio mũndũ maranĩrie. Maabitha a borithi mwena wa Kayole makiuga nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũratabanirie ngero ĩyo. Kamanda wa borithi mwena wa Kayole John Owoth akiuga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wĩgiĩ ngero ĩyo. Na wakati alitoroka alisahau simu yake pale na akachukua simu ya msichana ndiye alienda naye. Baada ya masaa kidogo sana aka switch off hiyo simu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kayole Junction Embakasi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ na ikũrũ kũrĩa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio korwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria kũgitĩra ihumo cia njũĩ. Nĩ rĩtana rĩanyitĩte rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie gĩcigo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ndere-inĩ cia rũĩ rwa Mau, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mau mwena wa Landi Moro nĩ kuo magana ma aikari, maabitha a mbirarũ kuma kambĩ-inĩ ya Lanet, arutwo a mathukuru matiganĩte hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie matinda mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ makĩria ma 3,000. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrabangĩte nĩ tũkũhanda mĩtĩ twĩna Kenya Forest Service na arĩa angĩ tũnyitanĩte nao, tondũ nĩ tũnyitanĩte na andũ aingĩ, macukuru me haha na ningĩ nĩ kũrĩ na Farm Life na nĩ kũrĩ na KDF, no othe nĩ mokĩte nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kũhanda
mĩtĩ gũkũ Arubaga. Turauga tuhande mĩtĩ kũringana na kĩoneki kĩa president witũ gĩa Vision 2030 atĩ tukorwo tuhandĩte mĩtĩ 15 billion by ihinda rĩu. Macakaĩte wongerereku wa ũthũkangia wa njũĩ makĩria nĩ arĩa makoretwo makĩrĩma hakuhĩ nacio. Andũ marĩmĩte nginya rũĩ-inĩ nĩ ta matoya atĩ nĩ kũrĩ watho wa bũrũri mũndũ agatigia mita 30 no rĩu mararĩma nginya maĩ. No nĩ tũkũhoya andũ matige kũrĩma rũĩ-inĩ kila handũ, ona andũ nĩ matige kũrora rũĩ-inĩ tondũ nĩ harĩ 30 meters cia thirikari. Tunajaribu tu kuleta liberation katika riparian area ambao tunaona hakika tumeharibu mito zetu, na si mito peke yake, tunaona hali ya mabadiliko ya hewa katika nchi yetu na hata katika ulimwengu mzima inatuadhiri sisi wote. Maugite o mũndũ arĩ na itemi rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtheria rĩera na kũrigĩrĩria kũhuka kwa njũĩ. Mũndũ nĩ auria kana nĩ ahandĩte mĩtĩ 30, mũndũ one nĩ ahanda mĩtĩ mweri ũkona nĩ wahanda mĩtĩ 3, mwaka ũkahanda mĩtĩ 30. No hoya tumia mũndũ harĩa arĩ na tondũ aingĩ ao nĩ makoo ikundi mahande ikundi-inĩ ciao mĩtĩ, no mahande mĩtĩ ya matunda, no mahande mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida, na tũngĩtĩkĩra no tũteithĩrĩrie bũrũri witũ gũkorwo na rĩera rĩtheru, kũhifadhi maĩ maitũ ta rũĩ rũrũ tũgũkĩte kũhanda nĩ ũndũ wa ruo, na still kũhifadhi mazingira maitũ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere icigo-inĩ citiganĩte cia Moro mbere ya ĩtambĩtio icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Randi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thaa 11 iraitukia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ. Kihonoko Wednesday tugĩcũa round 2. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua no one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Aga. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mention just so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugĩcũa. Love you. Ũrĩa mũtũrathi ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona itatuma menya maundu maingi. Thank you. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo ndirakuheire uhoro ira. Eni uranjerire ndakwira uke nguhe uhoro wake. Wangaragu. Eni riu ri. Yes. Ni kuri kirathimo kiumaga hari aciari mahuna. Muciari ahuna. Ona Jesu riri mathie kwa Petro ri. Na itha wa Petro wa haragwo gatema atakiambire kumuhonia ambire kuria aria huna niguo ririe akirutaga mbeu kwe mundu ngikona thina guku niguo erirwo muthende araro gatema niguo Biblia yandikite haya amuhonirie huna yokai ona muthuri ungi akira morio atiriri tathi unjaririe kanyamu kaigwe mai niguo uka undugera tuirio turia nyendete muthuri mukoro wetagwo ithaka nigetha ngurathime mutumia akaigwira hau mutumia igwira hau ri akira morio uria munini na uhoro wa bitina ndirire kuhe niguo akira morio uria munini thoguo ni ararathima uria mukoro na kaingi uria munini ri atuagwo kwao kwa mukuru ore kwa yahudi ne kwari ogwe we akira kuguthiaga iye gatiriro andaro icio tukiria yahudi
Bundi. Mwana nĩ gĩthũmba. Gĩtiko gairo kĩndũ na nĩkĩo baba. Nyina akĩruga. Mũthĩ ahũna rĩ. Ndendire kũmenya ũndũ ũngĩ. No kĩrathimo arekereirie. Ũra nĩkĩo njĩraga cirika atĩrĩrĩ. Mũtireke hũne. Ĩndĩ mũrathime. Ndekererie kĩrathimo. Nĩguo. Mũciari wothe wa kĩroho kana wa kĩmwĩrĩ. Arathimo he kĩrathimo. Ahũna he kĩrathimo gĩgũcomoka. Arekagĩrĩria. No rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona wĩna haraka ndiramenya wathiĩ kũ wĩna mũkwanjũ. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩngĩ gĩtangĩoneka harĩ mabathita. Kĩonekaga harĩ aciari. Nĩ mahũna. Na kĩonekaga mahũna. Mahũna. Kathiĩ na wega nĩ tũkwaria. Aciari nĩ mahũnio. Aciari nĩ mahũnio. Marekereria kĩrathimo. Nĩguo wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare maguta ũrambĩrĩria gũciaka ai ciume igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 eni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1 Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma High Chem Essentials. Tuirio kwagĩra. Ngima tukinywa tugetia chai ngetia soda ngeriganero ona musere wa mbisori Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia na ngakena akĩnjĩta tũirio twega shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra Yosiani wathiĩ shua Sami Kiambo Mũndũ nĩ oragia Nĩmetuire ũru mũno mũno mũndũ ũyũ nĩ tondũ warĩtwa na tũbeco tũninio kĩingĩhia mwĩtĩo nduonaga ndũtarĩ andũ kĩriganĩrwo thĩ nĩ mũthiũrũrũkano ũmũthĩ nĩwe na rũciũ nĩ niĩ nganongĩ nĩũkwenda ũcenjie ũmenye gũikarania na andũ mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita wĩiguithanie na Jesi tiwe ũgethika ũhane maina tubro arĩ ũgacoco kĩgumo Ekana ndamo wa mobile phone spares Ngai wakũrorire agĩkũiguĩra tha gĩkuona ũcangĩte kũraya mĩaka mĩingĩ agĩkinyia mĩaka yaku ya thĩna mũico nawe ũkĩigĩrwo nĩ roho wa rũtũrĩko ũkĩona tarĩ we uragia tũkahanda nĩ tondũ wa mbeca na ndũgathikwo nacio mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita
wĩiguithanie na Jesse tivyo gethika nyonaga nginya mũhecimiwa mũgwanja wa Karai eiguithanĩtie na andũ biũ ona ũngĩũria small wa taxi egũkwĩra nĩguo oyaga Ngai agũtũrie mũno mũndũ ũyũ nĩguo keonero na ithuĩ tũkĩrathimwo na nĩguo kamenya Ngai nĩ witũ ithuothe na ndarĩaga kana gakoma kwa mũndũ nĩkĩo iragia mbura nginya kwa andũ arĩa arogi ndĩmwĩtaga Ngai mũgayania wa andũ othe mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ tigaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngai ta wĩiguithanie na Jesse tivyo gethika ego ithe wa Deriki harĩa ũkonera mũrembo mwĩre eiguithanie na Jesse tiga ũguigaga no kũmarema amenye ndagethika nyũkwendwo wĩcirie mũno mũno mũndũ ũyũ ũmenye tiwe wa mbere kana wa mũico wanaciarwo itonga na ingĩ no ciraciarwo ũguo wĩrute wa ũnoka humĩra nda nĩgũkagotara irio karũgũrĩ ũraire mwendia karoka thoko tarĩa ngĩakagũre mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngai ta wĩiguithanie na Jesse tivyo gethika mbeca nĩ njega na niĩ ndĩciendete mũno nĩ itũmaga ũkĩario gathikĩrĩrio nĩ andũ mũndũ wĩ mbeca maica-inĩ ndagiĩkaga na nĩonaga kĩrĩa gĩothe iguaga endete bata no kwĩnyihia na gũtĩa andũ arĩa angĩ no menye to mũtwe waku ũngĩhumbwo thũmbĩ mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngai ta wĩiguithanie na Jesse tivyo gethika Sami Kioko Jesse nĩ abata Yetambeja wa milioni na gĩcure wa ngesha eni na karwĩmbo o thaya wa kũrĩa gĩtogothi Yes, clearly. Dakika 24 thutha wa 25 rĩu thutha wa 11 cia hwaĩ-inĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cwacwa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ana nĩ wega he kiugo kĩa gwetwo nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Kiambo rũrũ rwĩtagwo tivyo gethika oiga atĩrĩrĩ nĩ wega hĩndĩ ciothe rĩ ũkaririkanaga to kĩongo gĩaku kĩngĩiganĩra thũmbĩ nĩguo. That is very important. Very, very important. And it should sink. Nĩ ũndũ ũbataire kũrikĩra kũraya mũno ngoro-inĩ na nĩ andũ othe atĩ to kĩongo gĩaku kĩngĩiganĩra thũmbĩ ũhũndũ wa bata mũno. It is just a privilege ndũĩ rĩmwe na rĩmwe rĩ nĩ tũheagwo opportunity
cia gutungata na capacity ngurani ugathurwo wi mubunge ugathurwo wi MCA ugathurwo wi chairman ugathurwo utangathe kwa Inoro at this specific time mahinda tamaya ndirauga mahinda in terms of ndirauga at this era particular era at this age kimera giki turi ugathurwo utungate kwa Inoro ng'ang'ari agathurwo athome mohoro kuo. It doesn't mean ati ng'ang'a no muthomi wa mohoro across the country mena Mungana Fidelis na Muhia abana tikuga nie nawe ri na ithuĩ tu atangari ati tungimemerekia wega across the country thĩinĩ wa woriku wa Gĩkũyũ-inĩ ri we probably are not even on the list of 100. It is true. Atangathi igana rĩmwe mangĩtuĩka arĩega marũra-inĩ ri probably no twage list ni andũ igana rĩmwe arĩega no twĩkore na kũrĩa kĩa no twĩkore magana-inĩ matatũ kana mana tugakorwo ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte ri twamacindo na opportunity. It is only the opportunity mũtu ũcio no thũmbĩ no iganire mũtu gũtirĩ mũtu ũtangĩiganĩra no opportunity tuhetwo. It is a privilege. No tukionage tarĩ ithuĩga mũno nĩ kwĩhenia kũru tũkĩgana na ũkũnja atĩ ithuĩ tuma mwaki na to mwaki wa buru tũkaũhe rangi. But the truth is mane atiriri we are far from the best. It is true. It is just a privilege. Ni privilege. No munyaka no kwendeka na opportunity na mweke ucio riu tugakiheo ba ugitungata at this time. No thumbi ino ri ere mutu ungikiiganira mundu gwitwo Samuel Kiambo ndaigua gifungo kiwaiga uguo ndaiga kaigu na kone karathie kuraya na ha muico-ini ndiu nikiekirite thigari cia kanjo aria andu ndona ire na gakrampu angihorerwo kuguru aroho mani kuoherwo aroherwo arakuohorerwo arakungwira murungura ati ngari yake yuma njohe na ni ohorerwo aruta murungura na kanjo kwa jana Nairobi umuthi ni macamba muno haya muno ona tuli hau thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Sayuni kanjo Nairobi riu ni mwecambithia okay mbere ndimwĩre ũhoro wa mũtikoragwo mwendetwo kanjo mũtikoragwo mwendetwo natia Nairobi generally mukanjuri ti mwende kanjo ni marutaga wĩra mwega muno na thigari icio cia kanjo cingĩaga ku maintain law and order thĩinĩ wa taũni yo yothe ri taũni yo ndĩngĩikarĩka ona city ndĩngĩikarĩka however rĩu nĩ matororokirie nĩ mwamotokia no menye atiriri kanjuri nĩ teithagia muno harĩ kũngania igoti rĩa mũthubari tondũ nĩo makĩrĩ mĩromo-inĩ ya mathoko nĩo marĩ car park-inĩ cia county kana cia township ũguo na kuhanga yupakite handũ hatagĩrĩire na o marĩhagia cio nĩ marĩhagia cioro mũthubari ũrĩa wanda kanjo koguo rĩ nĩ mateithagia mũno harĩ gũcokanĩrĩria kĩondo kĩa igoti rĩa mũingĩ rĩu aya Nairobi gũthomaga ngathĩti ati anga matuĩte airĩtu ta Ngai wao airĩtu acio hũka tima matuĩte ta Ngai wao ĩkĩ mareka tondũ Ngai ekaga ati Ngai witũ nĩ kũmũhoyaga Ngai witũ tũmũhoyaga maragĩka hũka Sami Kiambo mũndũ nĩ oragia ndao ĩkamatendera atĩa nĩ mahũtha mũno airĩtu marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ marerwo meke ciĩko cia kĩwendo na thigari cia kanjo nĩgetha marekwo maare mĩarĩro kanjo mũtiko mwendetwo no nĩ mũkũmenwo makĩria no it is true it is very unfortunate yes mũndũ thire gwethera mwana wake rĩu ũcokete ningĩ ũkambĩrĩria sexual harassment atĩ sijui you do this so that warĩre rĩ hapana that is not fair ona makĩria rĩ ona makĩria kĩrĩa rĩ andũ arĩa airĩtu acio maraga mĩarĩro ĩyo rĩ namba nene yao mena mafamĩlĩ mao tikairĩtu tũingĩ tũkoragwo wĩra ũcio wahũka atĩ gacingwo atĩ kagĩkorwo tondũ tarĩu he kairĩtu kangĩ he tũirĩtu tũngĩ tũkĩhũra ndaũ rĩ tũkaga gũtwenderia tũindo
tikaire ndonehi nyongio na kamugu gatari na kana ati gatari kana ugu gatari na mundu kana gatari na atika ngikwa kiruta mawira macio tubwe ni turegaga ni tondu needs cia tu no nini ona gaikana na mamu wao ri gatiri na issues no riu ri andu maruta mawira mau ri mena andu mara mategemera kanjumani nawe mukanju ri handu hakurihia license ri ndungirihagiria kiumbe ndungirihagia handu-ini ha thirikari ya kaunti na gukuragiarwo miariro ti gwaku mucie ikwarara gwaku. It is a different case. Ati na ginya matirabatara consent abana we arura we ndwaruria ndia kugeithirie iro rareka kugeithika rumani hari muiretu umwe mani uratetoretwo ndikaretwo wanjiru mani ate akururirio thutha wa kurega advances thutha wa kurega ndugwiria thutha wa ni ambite agetikira thiko nini kiona riu nake ni ahinyiririo nawe mukanju ndeire kwenda rege ona we riu thie kuri othuri mani agiuka akiamba akinyitwo ta thabari igiri akigira indo ciake akigira indo ciake city hall agira indo ciake city hall ri muthenya uyu ngiri agiuka kunyitwo ngari uria gwagithire agikururio riu akomire nginya thibitari akoma nginya thibitari riu ona ari bedridden na ari ona kiria ni ohirwo nginya mukoyo wohagwo akururitio ni muno mukoyo wohagwo wa kunyita spinal cord ndikae kuginyuka na makaniguo riu athia nago ni mikajo ya mukururiri action needs to be taken. Ojo ni sister ya mundu mureka ogu, ojo mutumia wa mundu mweka ogu, tamakojo ni nyina wa kana fulani mureka ogu. Anyu no gumugeko. Omekajo yori. No tumeriri atiriri. The world is a cycle. Tupio no iganire mutwe wa mundu. Tikuga ati weri. Kana ka mundu wa fata. Wikite ugatwika mukanjo. No mweke kana ka mutimia ucio kangithoma ri nako gatwike kamuthigari ri ithe ndwiki undu no giuke nako gakore mwana wa mukanju uyu gwa ikombe kamukurie justice we wouldn't tutingikienda gikinya hau ha justice ya nature. However, I treat these people with decorum. Andu acio mathukuma nio mona mbeca cia kuri haigo nio mararani ona mikanju yo ri no kuriganirwo twiriganirwo atiriri mesare yo marihagwo ri yumaga kuma kuri andu acio na ona makiria ri the bigger burden era igikuithio mikanju ri ona governor Sakaja na giatu kinene kia murigo ucio arendwa kuwe ndi tondu niwe ungikirehe order hari uramati wa thigari cio cia kanju ni thigari kuote ndi tondu ndungicieta thigari wewe waigua training ya thigari cia kanju mukaire itire inagirwo ku kana uniform mathimagwa mundu kago igutengera mundu kago ikuharukia kuguruka ngani kama ciara go mari thigari cia grabu weta okangani ndo ageithia ane mundu gwitwo Jona Waira Ndungu agagogeithia kuma kura gwitagwo Ever Smart Kinyozi mwana wa Rufuri Rufuri rwa Gatundu South geithania ko Rufuri agageithia mundu gwitwo Olive Rose Kenyua aragogeithio muno agacoka kuiga atiriri ndari na uru ari okora gwitagwo Muranga ageithio ni wa Mbui ni wa Mbui wa Wangari Mbui wa Wangari arauga ngugeithie ndageithika muno ekura gwitagwo Ituramiro that is in Kiambu in Gatundu North na ari kuri andu kuri fatara karitwa kangi acaritwa riu ritikoragwo na thina tigane agikuyu mahana ta marari taura uru ri it means no harm ni kuga ati ugo kagati riri ni uwi tene gutiari mabanga ruhiu aya ngwaciri ndui ngwaci tene ni ciikiraga muno no akoraga ngwaci nyitanite rurio-ini rumwe gakora
kuma gitina-ini uguo nginya matambori ugakora ngwaci ni inyitanite uguo ngenjire na bangari ni watemaga ngwaci so cienjagwo na muro ni muti uicuhitio no ti muicuhie very sharp so wona wahukuria wona haria ngwaci iriri no guikia muro ugoka ugikatia ugoka ukamengaria itura riu ni riari na ituramiro ni Gatundu South ni gwakoragwo na riri na tumiti twari hadi ukuhota ko riu twaturaga kamuti kamatamata riu andu ari ingi maturaga miro mari aku rigitwo itura ria ki ria itura miro ni miro yaturagirwo ku njuri na goitura riako ria itura miro itura miro kugo ne tugo tuiri ni tugo tuiri ni gutukanio ria tukanio later on andu makigweta rigathirikiro hanagia ni itura miro ni itura ria itura miro no ni miro yaturagirwo ku wali na ribindi ritire gwika rigi sound guo however ni okay ni guo ri rihana guo ndageithio ni Joy Diana ndageithia muno Jo kuba kule gwitagwo Nyandarua County ageithio ni mundu gwitwo Gaburu gaitu uria muini ndigwiciria ndigana niwe Gaburu Joy ri hari ucio na hari uyu ungi wa events uyu no akuma ka mahuha ucio tutiraine no ni thengio muno ndageithio ni John Gicuki ni mesalimia sana na wageithio kuma kule gwitwo Master Manyiri ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo John Gicuki na Robert Wambugu Bob imesalimika sana Kihonoko Wednesday is always and has always been a vibe no agithire Mwangi wa Shosho imesalimika arauga ekuo sana kuma kura gwitagwo Ng'arua riu hari haria tugugitigeire oneho ukonjuritie atiriri mundu wahonokire ari kana kanyinyi na huruka na miaka na ite na aturite acavite Jehova magakirihwo undu umwe noria nake watura njohi ni atura ari muhuri maraya atura ari muici atura ari ona ni oraganite maundu maria mothe moru ni ekite ona ni unite mathani mothe oneho tukarihwo undu umwe na mundu uyu ithi ndiage guthomera maandiko ndakwira mundu uyu mwene mugunda ni athii hari afara tha 2 arehe andu athi tha 5 arehe andu angi na othe aramatura mushara-ini umwe ni handu hena koroga hari aria mokaga mokire tha 2 mambiriria gukoroga mambatia hari angiri mwoka ni mwene saitire ona atiriri na wakufosire nganeni ni gukira hari ndenda hakorogwo agoka na andu angita mugwanja tha 5 akamera ingira ikuria one tukoroge na aria maingirie rucini ni amerire atiriri mushara ni 300 aya moka tha 5 ri amera ingira ikuria tukoroge mukorogithia andu aria mamuria uguturi hatia amera no 300 ona maramuririo na kuu bara aria matira aria marakoroga maroriria ona hau maretirwo wira nona aria eta okario kijiweni jobless corner hau aeta hau kwanyu abigi tumaritwa tutuo theri hari gatini hari kijiweni hari kariwa hari kangi hari kahiga-ini na riu kuu kwanyu andu acio theri arariria nao naku o hau mundu aumira mugwanja aya makora aya ni ndi mararia raji meturanira ona amera atiriri ukai muthie mugateithia gacaiti kena haha gukoroga na ndiamuriha mau ni 300 makahia magatengera ho magakura ari angi ehia ni kumagira 11 ari agira 11 na ni ithariri amera mari ngomagana amera na mushara ni mau na ni acoka atha foreman tathikiririo rira foreman amwira atiriri na gwakinya hwaĩ-inĩ mwene mugunda akira munene wa andu a wira atiri uyu ni foreman weru it is true akimwira atiri ita andu a wira umahe mushara wao na wambiririe na aria a thutha nginya aria a mbere
na waria mandikirwo thaa 11 moka kuri we makiheo o mundu ciringi ici twauga ciringi magana maigana matatu kanda iria ciuma cia rucini ri nacio igwiciria atia na waria mbere moka makigeria ati oni mekumakiria ni makumakiria no riri tondu ndu marona othe makirihwo Foreman anyitete nguja ya mbeca agatarirwo 1 2 3 ke one ameratiri laini aria moka 11 moke mbere nyoroke kama nyororo atha 11 akenda morithi mutio katha akenda ndirenda muthi thutha wacio mwangi niki hau ma amugwanja me hau inyuĩ nĩ mũtiũkire rũcinĩ maina wa mubi nyuĩ mũrĩa mũgwanja inyuĩ nĩ mũrĩa mũgwanja ikarai haha Bobby mani andũ a rũcinĩ macoke thutha rĩu acio ndĩakwendere nĩ mĩthee ĩrĩa njũĩ maingĩ ndĩmĩkora haha Bigi karaya na nĩ hĩndĩ mwaingĩra mani mũtiũke haha ũkai mbere rĩu magĩtwo rĩ arĩa marĩ thutha mareciria atĩrĩrĩ tondũ mararĩhwo tũnini rĩ marendwo makanengerwo ngiri mathi makaunanio ĩno maũkĩrĩrwo mũta igana nginya mũndũ ũkũingĩrĩte kenda rĩ agethithia kwa andũ mũgwanja agĩciria mũcara nĩ mũingaingĩ no nĩ marathathaũrwo rĩu rĩ haya na marĩkia nao aria mandikirwo thaa 11 moka kuri we makiheo mundu ciringi na waria a mbere moka makigeria ati o ni mekumakira no riri acio onao makiheo mundu ciringi na marikia kuheo makingongorera mwene mucii makimwira atiri acio thutha marutire wira ithaa rimwe na watuiganania na ithuĩ tutindire twi na minoga na tugicinwo ni urugari wa riua na akiagicokio horo akira umwe wao murata wakwa ndina gwika uru ithe tutirikanire ati ngukuriha o ciringi atiriri thabari ya Sayuni bas Ngai mũrĩkanĩire nake nĩ gũkũhe muoyo utore umutungatagira ni ngakuhe ki na ni undungatĩire uria twarĩkanĩire urateta ni uyu wahonokera gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ niki wanyita uguo twagĩrĩire gũteta tondu we ndũkĩrĩ kĩndũ wagĩtu watunywo na tũtirarĩhwo we muoyo ũrĩa ũkũbataire rĩ ũyũ ni waneo ari ndutigane nao na ni mathire na muoyo wao ni maheirwo irrespective yoria macabite uguo ni kuhuthiire kande o we pio ni muici wa kuu kwambira ri ukamukora Sayuni kuringana uria makenana na Ngai wake ndagika cia muthia andu aya ko ni maumire wira ati tondu ni mokire rucine na niguo kandu angi thaa kenda ri we ni uria ciata mangiarihirwo aria magukite thaa imwe ri to ni mona ni kwarehwo kirindi kingi thaa kenda ati o makure ri ni uria ciata mangiaheirwo kindu matingionire kindu iyo ni disadvantage ya gutura wi muhonoku ukioguo giuka gukua Adere we adore hujagia. Adore hujagia. Tone kwale hoche ya maniuge. Kadire ne azuru hoche ya maniuge. Na tibe we ole dagari. Adere wutige kuhujagia. Ati no ukaheo muoyo ni undu wa haria wari. Hakuna ukaimuo pio na muhujio urahonokire ira na arayo wira wa kuhujagia ri. Wone akeheo muoyo. Ni uru muno. Mundu tanganga ona mundu ahonokire kahii ona ndoya ahonokire ringanga ng'ang'e korire muno gumena ng'ang'e yoi emehia-ini agicoka kagwe na miaka 60 one na ni ngahonoka nayo 60 ni aganyona ngeini agathumbi ni kuria iguru nake nake ni muone kuria akirigithania magego gwita gwikari atia kuhagarania one ho ewe ria akianda wanyita iyo ni thabari yaku iyo ni thabari ya Sayuni one ho na andu aria ingiri magakigwira handu hariku handu hau magakigwira handu hau uguo Jesu ri ni aracoka uguo ni maracoka magatariria atiriri oya kiria gigi akuithire ni kwenda ndenda kuhe ucio wa thutha tawe githĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka o ũrĩa ngwenda na indo ciakwa mwene kana hihi ritho rĩaku rĩna rũitho wanyita aya
indo ici rĩ muoyo nĩ wa Jesu na wa mwathani ũguo tutikumwathĩra akahe kĩ akaheo na icio nĩcio ciugo cia mwathani na icio nĩcio ameni ameni ikumide mwali hitukitie ndeka 45 guku ceceni hakuhi nawe ari kuga ndeka 15 nicio itigaire mbere ya thinacera hwaini guku ni kwa Inoro no ageithio ni mundu gwitwo Morris Kenyua mesalimika sana akoragwo kuria gwitagwo Gaturuturu Mahiga Ward Mahiga Ward githeti kwanyu Mahiga Ward niyo itu ni kunjikageria ni we Gaturuturu akiri hau haitu murimo Gaturuturu ni we kuite riri mathenge technical kuma rami ino ya along Nyeri Uthaya Road ri uingagirira andu etagwo Kagere ukambatira hau Mahiga Children's Home ukambata oguo Ndunyu ukahituka Ndunyu ukambata oguo gakinya Gaturuturu gakora mathenge wambata oguo pio ugathio kundu gwitagwo Munyange tu ukambata kuria gwitagwo gwa Kanini ugathio oguo kaumirira mutito njigarine we ucio kaigira kia Ngũmbũri ugathio kundu gwitagwo Kigumo Ndaki Kigumo Ndaki ri ungiambata hau ri uikuruke ri ungiumirira kwa ng'ang'a agithia ni Jacinta Mutua nimesalimika sana aruga ari okuo acoka ageithio muno ni mundu gwitwo Esther Karanja gwa Cairo na wageithio ni mundu ungi ugwitwo atiriri ugwitwo Wanjiko wa Ndunyu Njeru ni ndageithika muno auga ari okuo kiviviri Ndunyu Njeru irio ikuria gwitwo Kipipiri na wageithio ni mundu gwitwo riri Steve Touch aka Ngamin ari okuria gwitwo Githumu kirio hau ni nju ageithio ni mundu gwitwo Reco Njenga ona kirauga geithike ngeithi cia wendo wa mwathani ni ndageithika muno muthenya mwega wa Jumatano umuthi ni muthenya wa Wednesday na tutirikanitie no horo wa kiria wa kihonoko na no wageithio ni riri ni muthuri uria ngwiraga wa kuria gwitu etagwo riri etagwo chairman wa Wakulima ni muyi wa kiria wa metagwo acio tamete wega Wakulima daily aria maturehagira riri karia ka Royal Fresh yes ndujiraga te kurinde ndimwe muro kwihinde mani mahanite mwenda gukuhe wira wa ubaruthi tira ubaruthi maheaga nigutuika atiriri Wakulima ni agwitu niyo yunganagia iria ri arimi riu magathondeka kindu gigwitwo ni ta sako yao undu mariunganagia iria ri arimi makendia na magakiriha arimi riu ciamani niwe witagwo Honorable Muhika Mutahi na ari kiria ari MP tene waku kwanyu waku gwitu etagwo Muhika Mutahi na wageithio ni kairitu getagwo Esther wa Royal Fresh mena kadege etagwo Alfred nake ni yokoragwo ari wa sales magikunengere merchandise na ni mari kirabu kia muvira ni getagwo Royal ile tuhuraga ndabe na marafiki ithiti ya Royal Fresh iria ithitio makoragwo mari sponsors ayo ni manyitagirira mbeu icio cietagwo riri CSRs one riu mari division 2 na mara division 1 na nio mathakire playoffs nio mari haria Gaturu o cia ku eliminate na nigetha amwe mathi division 1 amwe matigo division 2 uguo nio matigirwo mari best division 2 fantastic wasalimike sana watu wote wa Royal Fresh na wageithio ni mundu gwitwo Reverend John Kihika wa kule gwitagwo Ngoigwa ili kundu gugwitwo ni Kiambu akuhena Thika ni eri icio mundu aingagirira haria riri ukiingira Thika town ile opposite na wageithio ni njamba ngitagwo Gikuyu haria hambira Gikuyu ni ndimuwe welder uyu makoragwo no ria na Benjamin Gikuyu Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hau hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo ũka kwa Auto Express. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro
amukira ngeithi tabarira ya unduire witu ningitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikoyo oi ndia kugeithia ndageitheka muno muno wa baba eoneho leure hari andu agwitu kuria maitu Wangari ikaragai manjiraga atiriri eka gutwikire wewe etagiriro gukagea na igongona uke netwethie na gutari tondu mwana nyaga gukinyerageria maundu akire neguo na mundu gwitwoka getha wake gingiri giki ni kihi kia baba bena muthuri gwitwo Kangi ni uri ukoragwo Kantafu one ni wagweta baranjira ngugeithie ba ni ndageitheka be kuria Kantafu ndio bamenyaga ngundu igorirwo neguo ngundu ciendirio na kuria gutegwa ni ahanana nari na wa mbogo wa maicai tondu nake kuria Laikipia ri ni mundu wa ngundu ni ugo wake ni aragure akire neguo uka reke njuke nguria atiriri undu ni rakirongoreirio ne ratwika ni agithinjwo ri hari ndeto njiguaga mundu wa Kang'ethe endera ngogo akiuga atiriri ni iringa ria neo mundu gwitwo Mwathi niwe twanengera iringa riu ri andu magatangika makoiga atiriri iringa kana maringa na muri ni matu maringa ni kindu kiringa ni ngoima ya thinjwo ri kana mburi ya thinjwo tona thenge no thinjwo ri ni nyama ciakigao ni muthuri uria ukiri mugairi niguo kugaya kou ri ni kwa kuringithia maringa o kunengere o mundu yake ciakiohagwo na igoto riumu rigakiranio guo rigakiranio guo nyama igakigwa ugatagati ciari o andu mahana o mundu iringa riake ni o mundu nyama yake iri igoto-ini riu kuneo nyama io weru we wa Benjamin ri kama uri niguo wakinengerwo yaku niguo na no nginya hakorwo toroko ni ta kiamari ni muthuri wa kiama kiriko wa kuringithia warikarire kwa kuringithia na wa muhiriga uriku riu nigetha ucio niwe wira waku no riugaga ndie ndaringithirio ni Mumbui wa Mbare ya Mbu na no arikaria Maina riu gakimenyeka muthuri ariama niguo tondu muthuri ucio no wakuringithiirie maringa ni macio ino ni kuri maringa mangi thini wa muhiriga kuringana na mundu iruta riake kuringana na muhiriga uria munyitanite na maundu manyu maria mubangite mutaratara wanyu ona kuri andu marutaga ngoima icio cia kiama kia muhiriga magecia ni kiama gia thuri aca ni kuri maringa ma muhiriga ona no kuri maringa ma githaku ona no kuri maringa ma nyumba ona no kuri maringa ma Mbare nyene maringa ni makirainie kuringana na marongo mena nongoria iriku no maria makire manene gukira mothe ni makiama tondu kiama ndui kundu tangikiringithiria iringa aiko wi kiama-ini no guthie Mombatha Lamu no guthie Naikuru kana uthie kuria gwitu Kithembe kana uthie kuria mwena wa Nyeri kana Nyahururu kana kuria Laikipia kwa Muthoni no ringithirio kuringana ni waiga uhana atia wikiritiririku na ninge iringa riaku ringithirio no maringa mahano guo niguo oneho ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi nijitagwo Benjamin Wangari na ninde kamwisha buno kiroro banyambo kiroverema ucio niguo unduire witu shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua guku nikuo Ngai agocagirwo shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua
wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Nakuona moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tulitulize. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I need you siku zote. I love you. Penzi wangu nakupenda nawe unipende, mapenzi la raha na karaha tupendane. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you penzi wangu, I love you penzi wangu, I love. Mungu ametuunganisha mimi na wewe. Hii ni kwaya ya mtakatifu Teresia Matogoro arwitagwo I love you. Arwakinyo ndagika imwe tu mbere ya thinashara hwaini guku kwa Inoro. Ruru gwitetio ni mundu gwitwo riri. Mundu etagwo karitwa gake na gaikaraga gakiuraga eta Olive Kinyua. Alegwitwo goithie kuma kure gutagwo Jeda. Ojeda ekoragwo ni Jeda ekoragwo Saudi. Ni Saudi. Oh, ni capital city. In the city, yes. It's the city of Saudi. Etagwo Jeda. Jeda ni Jeda.
ati Jeda ni duka city tago duka ine ha Jeda yes party Nyeri odo wito Mary Maria ya gukugeithagia kuma Jeda agithio ni Martha Githinji akara kura gwitagwo Molo agithio ni mundu gwitwo riri Jessica Wairimo asema kusalimie agashoka agithio muno ni mundu gwitwo riri mundu gwitwo Babu Jao kura gwitagwo Heho Shopping Center iko kumsalimia. Nimesalimika sana kutoka Arorwa I love you erwa kinya thina cara hwaini ni wega twambe tuigue matemo twambe tuigue matemoi tucoke tuke na kihonoko wona twacokereria ni kihonoko ithaa ria mwisho ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwego Mukurino. Good evening Mogene Mutare Inoro FM Inoro hwaini thinacara cia hwaini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yambitie mutaratara wa kuiyukia miako ya manyumba iria ene matakoretwo makiriha marihi ma tiri na gukinyiria riu nyumba itanyiheire inya gatagati-ini ka mucio munene na irikitie kuhingwo, imwe yacio ari ya Uganda House. Afitha munene wa ungani wa magoti goko Nairobi Titus Njoroge oigite megucera icigo-ini ciothe 17 cia ubunge niguo kurandara thiri wa miako iyo, na hwaini uyu maabitha acio ni mahinga nyumba tabanagirio mahoya ni ahoi a gikundi gia Freemason ni undu wa thiri wa ciringi milioni 19. Muthenya wa muthi tugukite nyumba-ini ino undu matirariha igoti ria migunda nirio land rates, na koguo watho ni utwitikiretie ati riria andu matarariha igoti riu no tuoe ikinya riu ringi na tuthie andu aria maikaraga kuu twambie kumetia rent. Tukimenyithia andu acio tukitumira aria twina namba cio messages kumera ihinda ria kuriha ni rirathira, angi nginya thaa ici turaria andu itu a wira me thiini wa icigo icio twauga makiheana invoices nginya turacitwara mirango-ini ya andu, no na twikite uguo hari ona andu maikarite uguo na matire na jesa ya kuga ati no moke marihe. Ni uru muno rimwe ndio urakora ati ndia turageria gutheria Nairobi mundu uri urariha rent land rates iyo ni mundu uri wikario bangi na mundu uri CBD na nikuo kwina mawira na kigiothe ndarariha. Nyumba ici ni nyumba cikomboragwo na ni nyumba cihoire andu. Ni tuguthie Westlands miena ya Ruda, ni tuguthie miena ya Lavington, ni tuguthie miena ya Kitisuru, ni tuguthie miena ya Kileleshwa, Kilimani, ni tukuingira South Sea, tukuingira miena ya industrial area. Tugithie na mbere ni ati gwa kahinda ka miaka iri thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikigeria mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA niguo gutigirira ni wagacira na kuruta wira na arwaru a mirimu imwe ya ndira. Moigite SHA ni iramateithia kurugamirira ngarama nditu ya mirimu iria mararigitwo na kuria kaunti-ini ya Embu. Gicunjĩ kinene kia muingi kiugite ni kigunikite na mubango ucio makenda Kenya guthengia nganja iria mari nacio ciĩgiĩ wagĩrĩru wa mubango ucio wa SHA. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga na riboti ya mwanya ĩgiĩ umithio wa mubango wa SHA kuri arwaru. Since we launched Taifa Care in October 2024, over 22 million Kenyans have enrolled with Social Health Authority with an average of 45,000 new registrations daily. Ni Rais William Ruto akithunduria na gutariria mwingi wa bũrũri uyu kwiyandikithia na mubango wa marevi ma ũrigitani ũrĩa wamenyekana ta SHA, ũregu wa mundu akaribaga kũringana na ũvoti wake ita kuvingia kĩranĩro kĩa thirikari ya Kenya Kwanza ndetori ciĩgiĩ ũrigitani. Noti icera rietu thibitari ria Embu nigo kumenyekana mubango wa SHA ni uraruta wira tugacira wa ndire ya uthambia wa mbigo ni resikete ta dialysis nero ikoretwo ina goro arwaru makwa makiremwa ukwa makimirugamirira. Na Milka Njoki kuma mwena wa Mugwe mwena wa Runyenje ni murwaru wa kuthambua mbigo iria kwetwo kithambwa kavinda ka miaka 5 na kuga wanathengia ukoro kwa ina ugaruruku wa kuma NHIF kuthia SHA maita arwaru matia ina wagagu wa wonthe. SHA ni iratutethi muno tondu wana shift igiuka
guka kuma NHIF to SHA tionua thina yanire ungithie thibitari ukerwa andu tuthondekwa tondu murivu sisi hatukupata hiyo shida. Njoki na arwaru aria enge magatariria gikeno kiao gia kumanagia na kuona wala thengia ukoro marevi ma kuthambua mbigo maiguru SHA ni magitirite kirehero eno ya SHA na uri athina mbere na gututhondeka na turakena ni undu ucio tutiri toga ukoro tugithondekwo. Arwaru thibitari ino ya Embu magatariria utiganu munene wa SHA na NHIF ikuona vuka mbere no nginya ongetere mieri 3 ni gukwambia kwamukira urigitani ikumanagia na kandi ya SHA no atireu uramukira urigitani wo ukigendaga na mbere kuyandikithia na muvango wa SHA. Kuja huku Saturday na nikaenda kwa SHA, sikuwa registered, nikaregister na nikakubali na nilikuwa nimekuja kujifungua, nikajifungua na sofa imenilipia bili yangu ya 10,000. Samuel Mutuiri na ule ni mwenegeti wa gikundi kia mathiko akiuga amemba ake ni makwetwa na makirivirwa mbiro cia thibitari. Chairman wa welfare group so ni monaga members maguka na analysis cia mare ni getha mathiko mekike bill ni ikiriagwa na enge ao ni makavagwa ni SHA. Gukwa arwaru makiuga tigagia ni SHA amwe ao matinge votete kuriva mbiro iria cio maretwa ni thibitari. Korwa SHA aturivira tutingira votire nundu ni mbia nyingi na rugwita na arambi kwina thina riu niregwa ngikenera ni SHA. CEO wa thibitari ya Embu level 5 Bansi Mutua agitariria marevi mariamo SHA iratungata wa gikiro kia thibitari thiini wa level 4 level 3 level 2 wegwe wa register SHA ukithie thibitari level icio rareva kindu ni tondu wegwe athondekwa thibitari icio ni iretia mbia kwi thirikari ria nene mbia icio igicokua thiini wa thibitari cietu na ndawa ukithewa utekuriva. Ngi report ya tavarire ya mwanya kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 1 hwaini uyu ujetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Round 3. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off. Kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Gorono ya Wojoria. Ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM hwaini uyu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Minister wa Iganda Wonjoria na Uigithia Lee Kinyanjui ni atitirithitie ni athiete na mbere na kwarira mitaratara mieru na mianduku ya kwarahura wonjoria wa bururi mierie na thutha wake kuyukia wabici iyo. Hamwe na mitaratara iyo ni gutangikira urihi wa mathire ma pending bills muoroto-ini wa gutigirira aigithia matinathie na mbere na gutara hathara. Budget ino irathomwo mweri wa gatandatu twerekeire ni turekirire bia cia kuriha over 95% ya ariothe mena thiri wa national government. Oho Kinyanjui no ateteire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ndigukorwo ikiongerera magoti ndereti-ini ya kigina ya mwaka uyu. Indi ruhonge rwa ungania wa magoti KRA ni ruo rugukorwo ruri na wigiririki wa kungania magoti na njira igwete itemi-ini ria kurira a Kenya kumana na murigo muritu wa magoti. No nyire kuga budget ya mwaka uyu tiri maundu marongererwo marahutia mwananchi. Surikira turera KRA ni riri makorwo efficient in tax collection. Ngorono ya Wonjoria. Kugena kuo thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a na bengi ya Equity kugia na ngirimiti na mabururi ma Faranja oro hamwe na Ngeretha iguru rigie thuguri ya macani mweri-ini uyu. Itinga ria andu tikandara kaunti iyo ya Murang'a ni amwe a aria matariire mwihoko munene wa kugacira gwa thoko ya macani mao mwaka uyu. Na ta uria mwandiki witu muhuro wa kaunti
kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratariria ũũ nĩ kumana na gũkorwo macani ma itinga rĩu kaingĩ nĩmo makoragwo me ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wamo kũrĩmwo na njĩra ya kĩmerera. Ũrĩmi wa kĩmerera wa cai wa itinga rĩa nduti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩũcũngĩrĩirie kuonekana gwa thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa rĩu gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa macani ma gĩthĩi gĩkĩ marĩendagio bũrũri-inĩ ũcio. Matirĩ makorwo makĩuhĩrwo ndawa na ĩrĩkũ twĩkagĩra o thumu wa ng'ombe no rĩu thĩinĩ wa nja kana mabũrũri ma nakũu nja matimenyaga macani maitũ mwathondekagwo na njĩra ĩrĩkũ na koguo nĩ tũra expect thoko ya macani ĩhingũke nĩgetha mũrĩmi one mbeca nyingĩ. Thoko ya macani ma itinga rĩrĩ kĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere kwa ndanduka amu bũrũri wa Faranja nĩ wĩranĩire kwambĩrĩria kũgũra macani kuo. Tarĩ mwaka ũyũ 30% of our tea nĩ ũtuĩkĩte wa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa UK na ũgathiĩ ũgapakwo brand ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa UK ĩtagwo Marks and Spencer Luxury Gold na nĩtũrageria kũ develop thoko thĩinĩ wa bũrũri wa America. Nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ arĩmi makĩgathĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa cai itinga-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũmathi wa thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe rĩu makiuga nĩ mekũgunĩka na ũrĩmi wao. Inooro FM ngorono ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire kĩondo-inĩ gitũ kĩa ngorono ya wonjoria ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall second floor Kiambu Road, Southfield Mall second floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ũkĩgeithĩka na niĩ ngwamũkĩrĩte na ũgeni mũno makĩria na ngoro yothe na gĩthũri-inĩ nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũkwamũkĩra ũhoro ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twanarora ũhoro wĩgiĩ cukari na ngĩkwĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya cukari ĩtiganĩte kũringana na ũtaaro wa ndagĩtarĩ. No ningĩ nĩ tũgũbatara hita rĩngĩ tũgĩthiĩ tũkĩroraga oro mĩthemba na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. Martin Kuria nĩ aratũtaũrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ diabetes type 2. Nĩngwenda gũkwamba gũkũgeithia Wambui na njoke ngeithie mũthikĩria witũ nĩguo tũcoke tũnyitanĩre wega thĩinĩ wa wĩruti ũkoniĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro ũkoniĩ mũrimũ wa cukari na nĩguo diabetes, na ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa diabetes type 2. Mũrimũ gwĩtwo diabetes type 2 nĩguo mũrimũ mũthemba wa mũrimũ wa cukari ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana kwa gĩkĩro kĩa na igũrũ makĩria gũkĩra diabetes type 1. Na diabetes type 2 mũno ĩkoraga andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 40 kwambatĩra, na nĩ weingĩ mũno tugaga harĩ andũ 100 arĩa mena mũrimũ wa cukari, makĩria ma andũ 90 megũkorwo mena mũrimũ wa cukari kana diabetes type 2. Mũrimũ ũyũ maita maingĩ ũrehagwo nĩ tondũ wa rwariũngũ rwaku gũkorwo aitha rũtiraruta insulin njiganu kana rũkorwo nĩ rwaruta insulin no mwĩrĩ waku ndũrahota kũhũthĩra insulin ĩyo, nĩyo tũmĩtaga insulin resistance.
kumaanisha atĩ rwariũngũ rwaku nĩ rwahota kũruta insulin no mwĩrĩ waku ndũkaga gũkorwo ũkĩhũthĩra homoni ĩyo nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩgũithia cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thakame. Itũmi iria nene citũmaga andũ magĩe cukari wa mũthemba wa diabetes type 2 nĩ tondũ wa gũkorwo mena ũritũ mũingĩ. Nĩ gũkorwo mahinda marĩa wakorwo wĩna ũritũ mũingĩ nĩ tuonaga atĩ insulin nĩ ĩremagwo nĩ gũkũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ĩkĩruta wĩra. Koguo wakorwo wĩna mĩaka makĩria ma 40 na ningĩ wĩna ũritũ mũingĩ, mahinda maingĩ nĩ makoragwo makĩgĩa mũrimũ ũyũ wa cukari wa diabetes type 2. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mĩrĩre, gũkorwo tũkĩrĩa irio cina maguta maingĩ na gũkorwo tũkĩrĩa irio cina cukari mũingĩ nĩ ũcũngagĩrĩra mũno andũ gũkorwo ningĩ makĩgĩa mũrimũ wa diabetes type 2. Na kĩndũ gĩa gatatũ mũno makĩria nĩ kĩndũ twĩtaga ũhoro wa kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra kana sedentary lifestyle. Na nĩ tũrona atĩ mĩrĩre hamwe na kwaga gũkorwo ũkĩrutithia mwĩrĩ waku wĩra nĩ citũmaga ũritũ ũkorwo ũkĩongerereka. Mũrimũ ũyũ nĩ tũracoka tũkona atĩ wĩna kĩndũ twĩtaga genetic predisposition, kana ũgũkora atĩ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa family ĩrĩa aitha mũciari kana sister yaku kana brother yaku akorwo ena mũrimũ ũyũ wa diabetes type 2, nĩ harakorwo hena ũhoteku mũnene makĩria ma mũndũ ũcio nake gũkorwo ena mũrimũ wa cukari. Njĩra iria tũthimaga cukari nacio nĩ atĩ mahinda marĩa ũngĩigua wĩna ndariri cia mũrimũ wa cukari, aitha ũkorwo nĩ ũrahũta mũno, ũkorwo nĩ ũranyota mũno makĩria, na ũkorwo ũgĩthuguma maita maingĩ gũkĩra ũrĩa ũthugumaga rĩ, he bata ũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na thikũ ici nĩ kwega nĩ tondũ ona thĩinĩ wa chemist nĩ tũrona kũrĩ andũ mahotete gũkorwo mena ithimi cia gũthima cukari, na nĩ wega ũgathiĩ ũgathimwo nĩguo cukari waku wonekane kana wĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire kana wahota gũkorwo wĩ igũrũ kana wĩ thĩ. Na wega wa mũrimũ wa cukari wa diabetes type 2 nĩ atĩ ũngĩmenyeka tene nĩ ũhotaga gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ũgĩcontrolwo wega. Mũrimũ ũyũ maita maingĩ ũmenyekaga na ũndũ wa ndawa. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ndagĩtarĩ agũthima na akorwo agĩconfirm wĩna mũrimũ wa cukari, aitha no one hena bata akwambĩrĩria ndawa, ndagĩtarĩ no one hatirĩ bata wa gũkwambĩrĩria ndawa, ambe agũtare ũhoro wa mĩrĩre na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ũgĩcenjia mũtũrĩre waku, aitha na ũndũ wa kũnyihanyihia kana ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ũgĩcenjia maũndũ mamwe makoniĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩka maũndũ. Na ũngĩrũmĩrĩra instruction icio cia ndagĩtarĩ no ũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ũgĩcontrol mũrimũ waku wa cukari. No mũrimũ wa cukari ũngĩaga kũrigitwo, cukari wakorwo ũigũrũ nĩguo ũcokaga gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ũkĩrehe complications. Na imwe ciacio tuonaga atĩ nĩ atĩ mahinda marĩa cukari wambatĩra mũno nĩ ũkoragwo ũkĩrehe thĩna wa maitho, mũndũ agakorwo akĩũrwo nĩ maitho. Cukari wambatĩra ningĩ nĩ ũthũkagia mĩkiha ya thakame, ũkarehe mũrimũ wa hypertension, gũteng'era gwa thakame, ona mĩrimũ ya ngoro. Na ningĩ cukari mahinda marĩa ũngĩaga gũcontrolwo no ũcoke ũkĩrehe mĩrimũ ya higo kana kĩndũ twĩtaga kidney failure na gĩthũngũ. Thengio. Ũhoro wĩ hau na andũ a cukari hihi ngwĩciria nĩ tũrĩbatara kũrora ũhoro wĩgiĩ nutrition kana mĩrĩre yanyu. Nĩkĩ mũbatarĩte kũrĩa? Nĩkĩ hita rĩngĩ mũbatarĩte gũtiga ona kana kwĩmenyerera hĩndĩ ciothe mũraikara mũtũrĩre ũyũ Mwathani atũhete? Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno gĩakwa gũgũtungata. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. No one no time if you no going in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM.
Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and dancing to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishowa. Maruciaro rwa marwa. Wambere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Hey baby, I'll tell you this. This is for me and you. You know I love you, right? So you have to focus on our vision. Please, don't listen to them. Oh baby, ukinigusa nyanga mwenzako siwezi. Nikipofu na papasa juu yako. Hisia kuna amani siona nyumbani. Moyo unajawa tafarani. Kwichi chumbani aziishi kichwani. Hasa pale ukiwa mbali nami. Chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi. Unipe joto penzi kwenye baridi. Tangangana nawe nitabaki nawe sitokuacha mpweke. Shika Na nilikuwa nimewawarn. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Hey baby, I'll tell you this. This is for me and you. You know I love you, right? So you have to focus on our vision. Please, don't listen to them. Oh baby, ukinigusa nyanga mwenzako siwezi. Nikipofu na papasa juu yako. Hisia kuna amani siona nyumbani. Moyo unajawa tafarani. Kwichi chumbani aziishi kichwani. Hasa pale ukiwa mbali nami. Chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi. Unipe joto penzi kwenye baridi. Tangangana nawe nitabaki nawe sitokuacha mpweke. Shikilia usiniache mimi, chunga siniteke. Hani kwako nazimbata. Nitafune unavyotaka kiuno. Sindi machakacha. Serebuka unavyotaka. Please show me. When don't show me. When don't I like the way I touch your body. I like the way I touch your body, ma. I like the way I touch your body. Oh no, oh my love. Sina kauli kwako, don't know what to say. Tundu wako, unaweza show. Kiukweli unanijali, paka unayota. Oh my love. I like the way I touch your body. I like the way I touch your body, ma. I like the way I touch your body. Oh no, oh no. Hani kwako nazimbata. Alright. Nitafune unavyotaka. Kiuno, sindi machakacha. Serebuka unavyotaka.
Oh, tepe, tepe. Show me right. When don't let. Yep. Yeah. Maua Sama Alikiba aroretagwo nioneshe agithire mundu gwitwa riri Aisho Kiarie kuma kora gwitagwo Virginia. Nimesalimika sana Mr. Joe. Ago geithio muno ageithio ni muthuri wetagwo Wangati wa Wishita wa kutoka Wishita ni arokite guku Kenya. Danatuona no ndigwiciria ni muthiu itwaritie nake over the weekend mwiri atwethe ni ithu turangagira bururi onehu twendaga kumenya ageni moka atia arauga geithio muno ndageithika muno ageithio muno ni mundu ungi wetagwo riri mundu wetagwo hekairitu wetagwo Jacinta Njoroge kuma na hari o hakuhi na kuria riri o hakuhi na kuria Githirioni o hakuhi na hau na hau utonyere Nyambari uthie kana utonyere ona haria riri ona haria Rukuma icio njira ciothe nduri handu tangithie nduri handu tangigera ugithie njira ya Githirioni hekarito na hau hao hetagwo itekuririkana augo geithio no geithie mamu ona baba wao makoragwo kuria gwitagwo Maela ni kundu ukumenya Maela ni kundu njui no ageithie ni mundu gwitwo Anne Mukuru nimesalimika sana kuma kuria gwitagwo Zima asema nkusalimu ageithie ni mundu gwitwo Mwalimu Jagan kaega Mwalimu Jagan ni ndageithika muno ni hindi riu mari on ciana guciana irambiriria guthura mathukuru tukarunga icio ni do placement tukarora horo cio wega na njira igwe for sure heja begi etagwo Kinyanjui Peter Kinyanjui miaka-ini yakwa yoni ni ri twathoma nake nathari mundu gwitwo Kinyanjui ajira ngugeithie muno na ni aratukia nathari mwathomire nake nathari ogu mugitigana ndui kaingi andu mwathomire nao nathari muthia nao primary we ni twatiganire ni tondu nathari ri kuria ndathomagira nathari ri tigwe ndathomire primary ugwe niwe wa mutigire na ku ngikimutigana ku ni ngigethie primary different ni undu wa itumi citangĩethemekire ndũĩ nĩ gũkoragwo na rĩrĩ na mũndũ mwathoma nake natharĩ ũgacoka ũkarĩkia wĩ form 4 rĩ umuonage 7 ũrigagwo atĩrĩrĩ mũthuri nĩ hayatereire mũriha kati no ithe tutiathomaga kati no twagĩthomaga nayo natharĩ na ndio hii 7 ũrigagwo kuona ni one oguo riu kwigiciragia hinya mwaino mana ona thari ikirikia form 4 wena ne de wali 6 no in any case ri ndigatagatĩ ga twana tũrĩa tũtangĩacokerire nĩ tondũ mwarimu ngĩrĩgĩte kũhurũka rĩ mami wa Kamau rĩ nĩ ahete iheo nyingĩ mũno nĩ gwĩkũranĩra niĩ ona kũrita ndĩrariteire hai ndarĩ kana kogi extremely tiyo kuria ndatereire muciari waku ni akuroraga wega wakinya kwirora kiura ukinigusanya nyanya zako hali ndatigirwo uramati wakwa kiumbe uramati waku we mwene ati ndagutinda akirora kani urikirie homework ndagutinda akenda kumenya kani uthire thukuru hau niho ngoka kuferecia ukanira oneho that means ona kurikia ngenia ni mwathani na kuria kurikia kundo ingiarikirie tondu ingionire gwa kuinuka ndegete kari given however ri ni ndatindikagiririo muno ngoro-ini yakwa ri ni ndambitie kuditachi na githomo ni kumenya miago miago tondu nawe hau hanyu ri itura ria nyu nirithiete gutuika assimilated ni town life muno town kaundu ni tondu ariri ndui tariu ona kuma gwitu ri ogo nĩ kuma gwitũ tũgĩũka bashi gũkũ taũ rĩ tũgĩũka regeri rege gũkũ taũ twarĩhaga ciringi 50 at Nairobi tũgoka CBD niĩ ndĩrokire Nairobi ndĩ mwarimũ mũgima
After maundu tungĩnderagwo nĩ mami rĩ no tũnihauntaga nginya ũmũthĩ. Wathi Nairobi ĩyo ndũkarie na mũhiki mũthaka, ndũkarie na mũndũ ũtoĩ, ndũgekia ndũkarie na mũhiki mũthaka mwerũ nĩ magambo. Rĩu niĩ ndakĩrere tũrĩ na ũkristiano. My mom was so much worried. Endete ngoro-inĩ yake rĩ, ngoro-inĩ ya mũkũrũ waku rĩ, agĩgwethera mũtumia na ngoro rĩ, agwethagĩra mũgĩthi. Ona mũirĩtu wa mbere kwaria rĩ, kwaria na mũirĩtu ũguo atĩ rĩu twarie na ũyũ rĩu no niĩ twaragia nake. Niĩ ngĩrĩ mwarimũ. Oh no. Oh yes. Nawe atirĩrĩ aiko ndaruĩire form 3 rĩ, ũrezia mũirĩtu tũngĩarĩirie Yagĩrio form 4 ndathoma ndĩ mũruu. Na form 2 rĩ, na rĩu form 3 rĩ, nĩ warĩ kĩnja. Nĩ ndarĩ kĩnja. Okay, ndarĩ na kĩnja by the virtue ya rĩrĩ. My brothers arĩa marĩ akũrũ rĩ, nĩ marĩ na nyũmba na aingĩ matikarĩte mũciĩ. Gwitũ gũtirĩ mũndũ atĩ after kurikia thukuru ati uninite miaka 3 kuu muciĩ ni tugucanagia andu makeherania kuu ukaigua cio ni etoyo wao mararuta wira na uguo riu gwitu ri gwitu gutie mundu uri wahikaniria kuu muciĩ surprising ri wona riu nona nie ndakiri na kĩnja no rĩrĩ ndingĩaririe na mũhiki tondu umenye ahiki kaingĩ no maremwo ni gũkũigĩra thiri yaku ndarĩkĩirie Ngorika primary Oguo ndoka na gũkũ rĩu Nyĩrĩ Uthaya rĩ kada cio tha ndaciraga ndaruĩire Ngorika. The assumption nĩ atĩrĩrĩ, it is assumed yes kũrĩa ndarĩkĩria thukuru rĩ nĩkuo ndaruĩire ahanaga stano njerito thoma na wetagwo stano na gũkũ rĩa Ngorika rĩ ngamera ndaruĩire Nyĩrĩ so I would get away with it all along na nĩ kwagĩire na mũikaikanio mũnene mũno Rĩarua rĩu kĩarua kega nĩ ũgwĩtiria nĩ ingĩahotire gwĩtiria thiri ĩyo ko ndarĩ mũndũ wa hapa kure ũmenyithĩtie. I'll tell you this is for me and you. Ngerikire na hũrwo mbara njũru mũno tũrĩ thoko ndari atĩ ndũngĩatia gwĩtiria agĩkorwo arĩ mũndũ wa hapa kure. Ukimenya nĩ ũgwĩthema hapa kure rĩu nĩ atĩ gũtuĩka atĩ nĩ twaria na mũirĩtu na tikĩka na kĩ ũmenye rĩu nĩ ndarĩrĩirwo kanitha-inĩ ndarĩ mũnabii ndarĩ mũhoyanĩri ndarĩ wandatigĩtie hanini kũheo mũthĩgi wa ũthĩnjĩri Ngai rĩu maũndũ macio rĩu nĩ ndiamo akorwo nĩ Nairobi ndokire gũthiĩ rĩu ndĩmwani Nairobi ndirakĩmeithananirie wega ndaingĩra Churchill. Ĩĩ tondũ nĩ mũgũgĩthiĩ hii location ni different chari ingĩ yetagwo Stano rĩtwa thoma nake etagwo Stanley Karanja twarĩ kĩrathi kĩmwe twarĩkia class 8 rĩ Stano rĩ baba wao rĩ nĩ amũrĩte ndekwamba kũrua tondũ nĩ egũcokera another primary school tondũ nĩ agwa gũkũ rĩu tuma nake kamĩrĩthũ no rĩu ithuĩ rĩ tondũ gwa Stano rĩ nĩ harĩa gwĩtagwo njĩra ya mũkuru gwa Stano na hau na kũu gwitũ nĩ mwena wa Gĩtogothi therefore rĩ gaperiod gaka ga kũrua rĩ nĩ tũkwamba tũranwo tũrĩcoka kuonana probably towards January hĩndĩ ya maũndũ ma irua mahũire Stano rĩ tũgĩthiĩ tũgĩcomania nake hau gĩtaraca-inĩ wa gĩtaraca kĩrĩa wonaga ũgĩthiĩ na Naikuru hau ũkungaga rungu rĩu tũgĩcomania hau gĩtaraca-inĩ na Stano tũgĩthiĩ tũmĩgeithĩtie atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo twenda rĩu kũrurumĩria nĩgetha tũiguĩke kuna tũracenjirie face twacenjirie face tũgĩtũngana Stano agerete mũkĩra ũrĩa rĩ that is one change during adolescence voice breaks na nĩ twendaga rĩrĩ nĩ twendaga kuonia nginya andũ acio angĩ tũraciana o gĩtaraca rĩ mamenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ athuri
Stano mwena ule na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ndũ nginya hau gĩtara cia igũrũ no harĩ rami two-way koguo hena mwena ũyũ na mwena ũrĩa Stano agerete mwena ũrĩa rĩ tũkĩmwĩra atĩrĩ twĩna chari ingĩ ĩtagwo Kama ai thiari kwerwo atĩa ewe mũkĩra ũrĩa sorry hakuwa na budi ira gũtũgeithĩka tondũ nĩona nĩwe tũrageithia agĩcoka agĩkĩra agĩũka mwena ũyũ tukĩmũgeithia alafu tũkĩgũthithania kande ũrĩa andũ magũthithanagia gwathie atĩa mani thiari mani waumĩrire rĩ of course conversation ciothe rĩ irarivolve around ga season kau kairua kĩmũria atĩrĩrĩ waumĩrire rĩ agĩtwĩra ngaumĩrire mweri cigana tukimwira atiriri no ndi twenda riu kumenyana mundu ni kanyoni muthemba u You know I love you. tutia ida dauti atiriri kana Stano ni araruire kana ndanarua conversation ya escalate atiriri of course hakurua ri handle yo ithuothe ni turugite ya kurua so this is a handle ni akumenya atiriri location warire nako weri no tinako weri waruire mucie kana waruire ku kuria kanitha-ini kana thukuru kana wherever ni tondu ithuĩ a mucie ri ni tũigua tukienjoy riri ga privilege gatara enjoy ni aria matari aki a mucie tukimuria atiriri oraruire ku mucie kana kanitha Stano ri agitwira mucie ni ukathiari tukigeithania ringi na twande Stano ri tukimenya atiri riu ni twaruga kahando kau riu niguo no kena tunganja tunini nigetha tweherie tunganja ri tukimuria koria kangimenyeka tu ni anake nigetha riu tutheranire ngorori tumurie koria karia tu no mwanake tu ngicokia mundu utari mwanake ndangihota gucokia anyita twamuria koria ri riu nigetha ore ri eto twamutengera ngiri This is for me. twamuria koria ri Stano ri twamuria ri agicokia atiriri ithuĩ twabataire acokie ũndũ ũngĩ no rĩu egũkwĩra ũrĩa acokirie nĩ tondũ koria kau rĩ nĩ gatonya tonyangu mũria rĩ akiuga hau no ũtoĩ tukĩmũria ndũkĩgwete akiuga kamũkiha atiriri ndiĩ ndaigua rĩtwa mũkiha rĩgucĩtio ũguo tũmũria rĩ augire kau no ũtoĩ mwĩra ndũkĩgwete mũthuri akiuga kamũkiha Stano rĩ akĩrĩkia kamũkiha rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Kama Ngai rũgama hau kĩhĩ Stano agĩtindimũka haihenya ndengithĩrwo nginya mũcinje no for obvious reasons Kali ũndũ ndangĩenda gũtuba for obvious reasons rĩ Stano tũtihotire gũ catch up however twacokire kumenya atiriri nĩ acokire akĩrua aya later koguo rĩ bare we thiragĩrwo bare we gĩcoke gĩkatia gĩkĩhwa rĩu rĩ ndakuona wĩ Stano wa ngorika ukiuga kamũkiha ata nĩ ũndũ ndarĩ mũnini I was when you that we thought the second I told one ndĩ mũraihu cianjĩta mbirikimo
I was very short. Ndakiri munini. Ni ndakiri kibande ngigraduate yake riri ondokire ngio kibande ru ndagraduate. Ndari kana kanini ndiathiaga guthoma. Ni kanini muci. Na igwa ru nginya ciana cia my sister ciari nguru kungira. Uguo ru ri ni rira natharia ya introduce irwo curu ri. Ru ni ndathiaga kunyua curu. However ngugiciria ni ndakiandika na ngamenya gugithoma. Ugatatwana turia tungi uguo ndaremwo ni kuhutia guturi. No ndagithire ki? No ndagithire wani. At that time wahutagia tomato. Ni kuhutia gutu ni kwari. Riu ithu tuokeire hau gatagati ka riri kuhutie gutu no korwo ni uwe guthoma. So ngiakorirwo ndui kwandika na ni uhutirie gutu. Ri handu mundu ahutagia gutu. Ni out grow ile nathari. Riu ukoneka no out grow nathari. No nginyo othe ukuraga ciana. Ona ni riri thina wakoragwo uri umerere nderu citi. Halo ndo mali ali mwatene na gari mwatene akamati ali gabiu tondu halo ndo mali okerithagia mani mundu uiguage atiriri mukidiscuss kwanyu mucii mwina ciko na ciro wanyu na hari kanda murathoma na wera acokera ukaigua ciko wanyu uga atiriri ngai na nĩ twathoma nake thiri agĩcokera bo nĩ mukuru wanyu no ciro nake ukaigua uga atiriri ngai twagĩthoma nake nathari ukamenya kuna mundu ucio hena miaka gatagati witu nake ta mugwanja ari okuthukuru tukuruzite ndu yakoragwo eri go pass the back nigetha hendi uri uri kuori uyu to ndacika kindu agiaga igana ndagathi guthukia mini ukariganirwo atiriri at one time no akarikia riu thina wokagira riri uko wi mukuhi na nduri mugi bado ndũratihia na we mukuhi riu arimu mona atotakinyitie miaka riu akora mani kahika fo ona korio atiriri 6 times 6 agaikara ugu mani ugakaheherera wakarugama kaiguo that is 6 karari atajuguna ikamenyete kururumeria nikameirie nginya kururumeria urakona ni kafo no kimeciria ko kario hau fo no kibalo raigwo niko kahuraga nginya ciana cia 8 kari gaiki ku no getariri hinya cia 8 yari gatiari kamutugo kega riu ri thinacara ina ndeka 40 twira ndeka 19 riu mbere ya thaa 1 hwaini thino ndeka 19 agitiga twambe tuthie kule kwa Big Cuts. Oh yes, acha kwanza tunyolewe mzuri bana we nigetha tumenye ni aje hapo vipi ani tondu hii ni onogetio ni kwenjo inyu thine itare mubango ukaigua taitira kinyaniria wendi waku andu kaigwitikira hindi ngi wikwa maundu ma muhiriga ta ucio ani tondu munyiti ogeni kinyuthini gitagwo Big Cuts Barber Shop ku urejo na style iria wendete ukoima kuo ukenete mune amena Big Cuts Barber Shop oheagwo motungata ma kwenjo magothondekwo uthio kana facial gucocorwo kana massage pedicure undu umwe na manicure ni wega ngwire ati kwina kundu gutheru na kwega kundu ngihuruka ukeigua we ni ta uri mucie ni undu wa gitumi kiu ni wega ngwire ati ukiri munyite Big Cuts Barber Shop iri hari hetagwo Astro Rejoice Springs Suit C9 araniria na Big Cuts Barber Shop kuitukira 0112 95 45 24 kana umarumirire Instagram at bigcuts_barbershop na nige Facebook Big Cuts Barber Shop. Big Cuts Barber Shop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Netuva wa mathako Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na nitha Super Lady mugure wa Karuiro. Coaches na athaki ahuruku wira kaunti-ini ya Nyandarua matogoretwo ni Grace Mwangi na Joel Gatia marenda thirikari ya kaunti no gutigirira ni yathingicira iheo cia mbeu njithi mathako-ini matiganite. Maranirie na coaches Patrice Simbili kuma mwena wa Karau. Kochi aya hamwe na athaki aritayu na mari igweta na ngumo nene thiini wa kaunti ya Nyandarua matogoretio ni muthaki wa igweta na coach wa
mufira wa moko niguo volleyball Grace Mwangi na Joel Gatia wale muthaki wa mufira wa maguru thiini wa county ya Nyandarua ni maugite ati ni wega kiheo kia mathako gitangikirwo na gikurio na muno gatagati-ini ka mbeu njithi aria mena tradeno thiini wa county no makiuga ati weka uguo ni gukweherania mbeu ino njithi thiini wa kuigiria ciiko-ini njuruta unyi wa njohi cia ibango no huthiri wa madawa ma kurefia matura-ini guthikiriria bata anakiregere medisa magethaka mubira talent icio na tunyihia issues cia early pregnancy in teenage thiini wa micii itu marari hithini riri mbeu njithi aingi aria matanahirwo na iheo mwanya mwanya cia mathako thiini wa county ya Nyandarua makoretwo magiciteaniria na kuonekana makiigiria ciiko-ini njuru cia unyi wa njohi cia ibango na uhuthiri wa madawa ma kurefia icagi-ini. Ripota Inoro mathako kuma county ya Nyandarua Jeta Coaches Patrice Simbili. Na arere tigaritie orogucanio nini rigine ya Flori FKF Premier League korwo ikirikirira amaithuma mashabiki mari hari irabu cia Kenya Police wana mvinyo Tusker na Gor Mahia akuona no ukuhutia karurigi mbere. Mwandiki wito kuma Naikuru the center forward Robert Wamaina neno ni ire njungwa na nyitimi matiganite kuona no hihi waya kuyukia gikombe kimera giki. Ngucanio ithathatu tu nicio itigarite niguo ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini ithire na kuria gukinyeria riu irabu ithatu nguthi cia Kenya Police Gor Mahia udumwe na Tusker FC riu ikihitahitanira no gutuika muhotani wa gikombe giki kimera giki. James Situma ni muthaki wa tene wa kirabu kia mubira kia Nzoia na AFC Leopards. So far Police they have a chance. Ukiangalia vizuri they are top with a gap of 3 points. Games zinaendelea zikipungua, so with the quality they have and the consistency yenye wamekuwa nayo, ukiangalia vile walianza ligi na so far we have a big difference. Na ukiangalia vizuri they stand a chance. Police kuringana na Brian Odhiambo na uria ni muthathauri wa maundu megie mithako na mwandiki augite Gor Mahia na Kenya Police mari na mweke mwega wa kuyukia hotani wa ligi eno. Na feel hii ligi inaenda kushindwa na experience. Someone who is going to have most experience is definitely going to win this league. This goes down to Gor Mahia and Kenya Police. Ukiangalia kama Tusker they have a new coach hapo hivyo juu ametokea pale youth. Mwenaini wake uria wari kocha wa Mofa niwe Charles Odero augite gukinyeria riu ni hinya kwerethera no kuyukia hotani wa ligi eno kimera giki ndi agitariria muhotani akamenyeka wega wona firingi ya ngucanio ya muthia ya huho. Ni tricky kidogo especially the baki kama mechi naona ziko less than 5 matches. Gor iko na game in hand against AFC, so derby hainanga nani ndo mzuri kidogo, iko tricky. Alafu kiangalia Police haijawi chukua league pia wataka Tusker. Kirabu gia Kenya Police nikio kirega shobire ka ligi eno gukinyeria riu na point 58. Tusker FC iromereire ri ya keri na points 55 nayo Gor Mahia ikahiga iri ya gatatu na points 53. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tuvo wa mathako ritwa riakwa ni the center forward Robert Wamaina. Na akogero shirwa coach Oliver Mangeni Tanyavara wa timu ya Gonya ya KCB rutimenyekanite wega ari thutha wake kuremwo kuhotana gikombe oro giothe rigini cia Gonya cia bururi ari Kenya Cup na Enterprise Cup. Akiaria na tuva wa mathako na njira ya mwanya muthaki wa tene Gonya kirabu-ini oro giki ndoi uria maundu magaikara kuona kandarathi yake irainikirira mweri-ini wa June mwaka uyu turi. I have not received any formal communication from my employer with regards to renewal or non-renewal of my contract. However, we did not have a successful rugby season at KCB this time around, and if it so means that some restructuring has to happen. Na kuona utongoria wa kirabu giki watanyite makoro makigarurira moimirira ma mwaka uyu riu maitho niyo marorereirio itua riria megukorwo magitua. Mangeni ayukirie kanya ka unyabara uyu kuma kuri coaches Curtis Odhago. Muthia Jawa Flori uria wari murugamiriri munene wa uthaki kirabu-ini kia Manchester United Dan Ashworth riu ni amuritwo ta murugamiriri na murori wa uthaki wa timu cia bururi wa Ngeretha cia arume na airitu. Dan wa ukuru wa miaka 54 ni atugatite na irabu itiganite urugamiriri-ini wa uthaki hamwe nacio ari Brighton na Newcastle iria arutire wira mbere ya igirite Old Trafford. Ohire mirigo Dithemba ya mwaka muthiru mweri umwe tu thutha wa coach Ruben Amorim akuingira Manchester United. Abamba mwana michezo ogo nigo iharo-ini gutari njeta the Super Lady mugure wa Karuiru.
nĩ Tuba wa mathako na Inooro FM. Agricultural Society of Kenya ni maramwetera monanio ma urimi ma Mount Kenya Region mana nyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkona nĩ indo monanio-inĩ maya nĩ marorio mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tariki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642. Ngwatanĩro ya tungatĩri a Ihũrũrũ Nyeri County nĩ maragwetera igongona inene rĩa Crusade rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri wa 5 kũrĩa Ihũrũrũ Center. Bishop Gabriel Kioi wa USA nĩ akahunja na tungatĩri ta Jeffrey Mung'are, Moses Mathenge, Edward Waithaka na John Mugo na Keshiro wa GP akũringithĩrie kĩgoco mwaki ndũkanatĩre. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Thirikari rĩu nĩ nyihĩtie bajeti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ na makĩria ma bilioni 300. Mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga barabara ya Thika gũthiĩ Magumu rĩu nĩ athengetie matinga make akĩrandũra thirikari mbeca. Tabarĩinĩ o tauku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mwerekera wa thirikari wa kũhotomia ũhũthĩri wa mĩhĩrĩga 50 ya ndawa cia tũtambi agua barabara ya Thika Magumu. Kumagia hau rĩ rĩu nĩ twĩtĩkĩre twĩke iharambĩ o rĩmwe mani ta bũrũri ini gũkĩnda itonga irĩkũ gũkũ mani cingĩteithia bũrũri roko kana international itonga roko international tũkũmeta marĩ guest na ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a itũra ya moka tũingĩrĩrie itonga citũ tũingĩrĩrie itonga ta rĩu rĩ ta rĩu andũ othe magwetagwo rwĩmbo-inĩ rĩ mekĩrwo rwĩmbo-inĩ rwa taifa maru sponsor tunaona Mungu nguvu yetu hapa agekĩrwo Maina tu bros ila tabaka kwetu kama wa mobile spares wegao na murithi rĩ mohamu marute mũndũ kĩndũ tuwe tũbange harambĩ yani gũkorwo ta lounge ya kũ lounge bũrũri unaona ũrĩa mũini araunjaga rwĩmbo agakorwo na sponsors kiundu ta kiu tũlaunji rwĩmbo rwa bũrũri harĩa Bruce Spring ithuĩ mani twĩta mũingĩ rĩ mani tũthiĩ tũgaikĩrĩria Wairia nĩ atũkĩire na 50,000 ani nĩ ngũmũigĩrĩria agaikĩrĩrio rĩu nĩ andũ a Mũrang'a a Waithĩra mũithĩrania a ũrĩa a Betesa wa tũkĩraunji rĩu rwĩmbo rwa taifa o kaunti ĩrute mũndũ wao mũgeni wa gĩtĩo gatĩo kanyinyi tondũ wa itĩo iria cio rĩ nĩ nja wa bũrũri rĩu acio nja wa bũrũri na rĩu moka maikĩrĩrio tũraunji tarĩ rwĩmbo tondũ rĩrĩ thirikari ĩno nĩ ĩrarengaga bajeti ya gĩthomo nĩ yarenga bajeti ya health ucio nake nĩ anũra matinga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ tũĩ hĩndĩ ciothe wanonwo igego rĩendagwo rĩgakorwo rĩtherete ta iria, na niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrute kũiga mĩtaratara ya gũkinya magego o thutha wa kũrĩa, na ndũkandore ũru to nginya ũkue ndawa. Kamũkinyi na tũmaĩ tũraru nĩ karutaga wĩra ũcio na njĩra njega. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua New Jamaica, Stanley Beckford and the Starlights. Marakinya ndeka ithano tu mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndeka ici ithano nĩ tũĩ hatarĩ nganja nĩ ũkinyĩte kũnogio atĩ nĩ kwenjwo inyuthi-inĩ itarĩ mũbango, ũkaigua atĩ style wendi waku ndũigana gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Nĩ wega tũkwĩre ndũkae gwĩtanga hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩnyuthi kĩnene mũno agĩtagwo Big Cat Barbershop. Big Cat Barbershop kũwenjagwo style iria wendete, ũkaigua atĩ ũkiuma kuo wĩna gĩkeno kĩingĩ mena. Big Cat Barbershop ũheagwo motungata ta ma kwenjwo, gũthondekwo ũthiũ kana facial, massage, pedicure, ũndũ ũmwe na manicure. Nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna kũndũ kwega gũtheru na kũhoreru gwa kũhurũka, ũkeigua gũkũ no ta mũciĩ. Big Cat Barbershop ĩkoragwo Astro Ridges Springs, Suite C9. Aranĩria na Big Cat Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24, kana ũmarũmĩrĩre thĩinĩ wa Instagram kũhĩtũkĩra @BigCat_Barbershop, na ningĩ Facebook Big Cat Barbershop. Ũheo motungata ma kwenjwo, magũthondeka ũthiũ kana facial, massage, pedicure, ũndũ ũmwe na manicure. Big Cat Barbershop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Yeah, all right. Hey, Mr. DJ, I know you got a lot of record to play, but I wonder would you play one just for me on this rainy day? I wanna hear a song that say how much I love my baby. You see, he just came back to me from far away. Play me a love song, play me a love song. I wanna just rock in the arms of my baby all day long. Play me a love song, play me a love song. I wanna just rock in the arms of my baby all day long. Play something soft and nasty, with word rich with spice, something with a soulful feeling, something that will send us reeling deep in the arms of
etagwo Noradin arutagwo Play Me a Love Song. Aya DJ atiriri ati ni njui na nyimbo nyingi muno ngithaka. However, I would like you to play me a love song. Oh yes. Athakira rwimbo rwa wendo. Anakinyia hakuhĩ kumagara gwa tabarĩra ya shwa. Unasemaje buda? Mimi naulizaje? Twauma tulorete na kumurio imwe kwa imwe muthuri. Na gwatimia ito oneho. Nake muthikiriria we otiguona wega Ngai atukinyaniria ni tukacemania ha muthenya wa rucio. Thengiũ muno nĩ gũikarania na ithuĩ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Nĩ tondũ wa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Kĩgĩe na mahinda mega rĩu kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra. Nĩ Inoro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe tũgĩtongorio nĩ Ng'ang'a wa Njĩra. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye for now. Motare Mirongo keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM. Thirikari kunyihia bajeti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ma ciringi bilioni 300 mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga barabara ya Thika gũthiĩ Magumu gũthengia matinga make akĩrandũra thirikari mbeca na tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ mũthĩ tũramũrĩka mwerekera wa thirikari wa kũhotomia ũhũthĩri wa mĩhĩrĩga 50 ya dawa cia tũtambi. Our recruitment is well guided. We have even attached the recruitment guidelines. Kama mtu anaenda county, aende na pesa yake. Kama anakaa national government, abaki na pesa yake. Leo tuakiuga bohoro no ni abata muno tondu ni tuongera mai magi tukona mo ta intake ria mbura yurite ria njui tahwite tondu dawa icio handu ha kumiaria iromia kiria mundu aha tondu ni turahinyiririka muno aciari angiona maraherwo ciana bara tondu ngigakombora ngari igukinyie ngari ingi ikarega ikagwa citikuingira riu ni tuthuthiriirio ro uguo na maitho twatarairwo ringi mundu ungi akue nigetha moke. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũhotoma thutha wa ministry ya kĩgĩna kũrenga na kũnyihanyihia budget ya ũgima wa mwĩrĩ na bilioni 321. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrabataraga bilioni 426 ĩndĩ mathukĩirwo oro bilioni 105 harĩ budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna na torĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Ikinya rĩu rĩtanyĩtwo kũhotomia bara ya mũrimũ wa mũkingo ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, mwandĩki ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga nĩ atetete nĩ ũndũ wa kũrengwo kwa bajeti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene harĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. SHA ĩrĩ na ũnyihu wa ciringi bilioni 145 ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria a Kenya maremwo nĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti, which is basically the curative and RAMCA. Chair, you will not hear that we have a lot of issues of maternal mortality, neonatal mortality and morbidity. We have issues of family planning, commodities, that is a gap. We have issues around HIV here, sir, and this is where also the US government funding freeze will affect most. Oho Oluga atarĩirie sekta ya dawa cia njanjo ĩrĩ na ũnyihu wa ciringi bilioni 4, nayo bajeti ya kũgũra indo iria ihũthagĩrwo nĩ atungati a arwaru ĩkĩnyihio na ciringi milioni 375, akĩenda mbunge ĩingĩrĩre nĩgetha makorwo makĩongererwo kĩgĩna makĩria. We have already issues with the shifting donor landscape. We are facing a funding gap there of 79 billion because of the funding freeze from the United
United States government and other donors that are changing the way in which they give aid, and so this funding cap threatens a lot of programs. Oluga augite kunyihio kwa budget iyo kwahota gucungereria migomo makiria kuma kuri aruti a wira ministry-ini ya ugima wa mwiri kuona budget yao ni nyihitio na gikiro kinene, which means that we require a net of 57.6 billion. Out of this, the compensation to employees is 7.1. So, sir, as you mentioned, the issues of health workers, you can already see that we have a funding gap there based on the baseline of this year of 1.6 billion. So that's already an issue that will relate to salaries. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na maya magithie na mbere na maobitha a ugima wa mwiri rungu rwa mubango wa UHC moigite matikonoga gutindika thirikari thingicire makaya mao makiaria hindi ya mururungano wa guku Nairobi. Moigite matigwitikira guthamirio thirikari-ini cia matura mbere ya mandikitwo wira na kurihwo mishara iria makoretwo makirandura na toria mwandiki witũ Njathani Kamau aratariria. Senators amwe nimayukitie makaya ma maabitha acio makienda thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri matangikire. Comrades power. Comrades power. Solidarity. Aruti wira ruhongini rwa ugima wa mwiri aria makoretwo magikinyanĩria urigiti kuri andu othe mubango-ini wa UHC ni mathiete na mbere mirurungano ya kuria thirikari mandike wira wa gutura mariho mbeca ciao cia njoherera cia miaka 5 mihituku. UHC to the county with the current pay tumekataa na tunapinga vikali sana. Tutaendelea kupigana kwa haki yetu. Kusema ukweli, hii pesa tunasema tunaita stipend. Watu wanasema ni 50,000 lakini ule ukweli ni kwa ni 38,000. Wengi wetu inaingia inaisha siku hiyo hiyo kwa sababu ya loan zile za simu. Tuko na familia, watoto lazima wasome. Mfuko yetu haina pesa na tunafaa tufanye kazi tu kama hao wengine. Ni macokete makaregana ikinya ria thirikari nene kumathamiria gwe thirikari cia matura gutari na agreement ore marĩrĩhagwo mbeca ciao. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũikari gĩtĩ wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia arigitani nĩkĩo KUKO niwe Peterson Wachira. Tunataka kuuliza Mr. President, how are you achieving universal health care coverage without human resource? Yes. Human resource are the UHC workers, UHC medics. Kila wakati ngojeni supplementary budget. Mpaka Duale ameingia kwa hiyo kwaya, na sasa kwa sababu tunajua bajeti inatengenezwa sasa na tunajua ya kwamba kutakuwa na yale makao ya kusikiza wananchi kuhusu maoni yao kwa bajeti, tumeleta ile memorandum hapa ili bunge iweze kuhakikisha ya kwamba zile pesa zimewekwa kwa bajeti za kuhakikisha ya kwamba hawa wahudumu wanawekwa katika zile kandarasi za kudumu. No masenata maitogorio ni Jackson Mandago uria ni muikari giti wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya Senate. Mena senata wa Githii niwe Richard Onyonka makiuga ni meguthingata thirikari ethukire kira gia gutangikira mishara ya aruti wira acio. We shall engage also the National Assembly Committee of Health and Budget to make sure that there is an increased allocation to counties so that we in the Senate can use that money now to appropriate for confirmation of justice. Continue fighting, but you can bet we are also in there and we are going to do something about it. Kama mtu anaenda county aende na pesa yake. Kama anakaa national government abaki na pesa yake. No Duale na gwete dekori na aruti wira acio kuna maundu megi ugima wa mwiri mafatie gutangikirwo ni magavana rungu rwa thirikari cia matura. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa harĩ arutani 68,000 arĩa merĩgĩte kwandĩkwo mathukuru-inĩ ma junior secondary 55,000 moimĩte harĩ ndũrĩrĩ 6 tu. Ndũrĩrĩ cia Kalenjin na Abaruhia nĩcio itongoretie na arutani makĩria ma 20,000 rĩrĩ nacio ndũrĩrĩ cia Jaruo, Gĩkũyũ na Ikamba marĩ na arutani 12,000. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC Ndagĩtarĩ Nancy Njeru wa Macharia ani agithĩtie ndeto cia kwĩrĩkana atĩ ateti nĩo makoretwo makĩheana marũa ma kwandĩka arutani acio. Ekoragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri Toria mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna aratarĩria. 68,313 teachers have so far been recruited across, but we have left a total vacancies of 237 due to lack of applicants.
Nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani ya TSC Nancy Macharia agĩtarĩria namba ya arutani a junior arĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na namba ya ũnyihu wa arutani acio. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũrũmwe, Macharia atarĩirie gũkinyĩria rĩu mandĩkĩte arutani erũ 68,313 a thukuru icio, ndũrĩrĩ ithathatũ igĩtongoria harĩ nuthu ya arutani acio, na arĩa mandĩkĩtwo wĩra arĩ nĩ arutani 55,118. Ndũrĩrĩ icio arĩ nĩ hamwe na rũrĩrĩ rwa Kalenjin kũrĩa rũrĩ na arutani erũ 10,769, arutani 10,466 arĩ nĩ a rũrĩrĩ rwa Baluhia, arutani 9,557 marĩ nĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩ na arutani erũ 8,799, arutani 8,721 marĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Jaruo, na ruo rũrĩrĩ rwa Gĩthii rũrĩ na arutani erũ 3,796. Gatagatĩ-inĩ ka arutani acio, aingĩ ao marĩ nĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 22 nginyagia mĩaka 35, arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 94 kana arutani 68,207. They are 94%, 64,207 falling within this bracket, and this aligns with an objective of addressing youth unemployment. Ndũrĩrĩ iria irĩ na namba nini ya arutani aya erũ nĩ rũrĩrĩ rwa Dahalo kũrĩa rũrĩ na arutani 10, rũrĩrĩ rwa Dasnach Shagi rũrĩ na arutani 11, rũrĩrĩ rwa Jemp na ruo rũrĩ na arutani 7, Ogaden marĩ na arutani 5. Ona thengia ya gũkorwo kaunti cia rũgongo rwa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩ na ũnyihu wa arutani, Macharia akiuga gũtikoretwo na andũ maratũma mahoya ma kũria wĩra ũyũ kuma gĩtaro-inĩ kĩu, ona thengia ya kamĩtĩ ya TSC kwanĩrĩra mathenya ma arutani. We have 56 permanent and pensionable vacancies. Madera is 114, Marsabit 134, Wajir 33. So we have re-advertised, but these vacancies are still unfilled. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ makĩria ma ciringi mirioni 300 tabarĩra-inĩ cia maĩ icigo-inĩ iria nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrĩa kũma gũkũ bũrũri-inĩ Kelo Harsma oigĩte mbeca icio ikũhũthĩka kwenja ndobori na ndemu icigo-inĩ icio. Arĩtie akĩrugũria ndobori itũũra-inĩ rĩa Kabati na Rumoro gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri toria mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria. Gwatinda gĩkeno itũũra-inĩ rĩa Kabati na Rumoro, aikari a itũũra rĩrĩ makĩrugũrĩrio ndobori ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra makĩria ma bamĩrĩ 350 thutha wa gũkorwo mahatĩrĩrĩkĩte kwa ihinda iraya nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩitĩkaga gũkũ njũĩ iria mehokaga cianiara maĩ. Na nĩguo kũnina wagagu ũrĩa ũgũmagĩra icigo nyũmũ ta gĩkĩ gĩa Kieni, water pass nacio itikaraga tondũ itiko irĩ na liners. Rĩu tũrakiuga bohoro no nĩ ya bata mũno tondũ nĩ tuongerera maĩ mangĩ tũkorwo namo ta ma intake rĩa mbura yurĩte rĩa njũĩ itahũĩte. Nĩ ũiguaga ruo rũnene mũno tondũ nĩ kũrindĩte nguo nĩ wahũra nĩ kwahingwo maĩ o rĩmwe matuĩka nĩ macenjio tondũ tũgayanaga na matũũra, wahota gũkora twaheo mathaa 3, arĩa angĩ maheo 3, arĩa angĩ maheo tondũ nĩguo gũthiaga mathaa 3 rĩo na itangĩrĩ tingĩkorwo rĩa ihũra. Thirikari yanĩrĩire gũkorwo ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 300 cia gwaka tabarĩra 31 ta icio kaunti-inĩ 23 iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. We call them resilience projects. Most of these ASAL counties have suffered serious drought impacts. For instance, between 2021 and 2022, many of these areas experienced very, very severe drought because of climate change, which is actually gripping the whole world now. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kũrĩa kũmũ Kelo Harsama, ĩno noyo njĩra ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩkũnyitĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kũrũmĩrĩra riũa inene, kamũira thirikari nene yakĩte ndemu cia gũtega maĩ. The households will also have the privilege and the opportunity to irrigate small parcels of their land. We have just seen households which have tilled and irrigated parts of their land. Ikinya gwa ikinya muthenya kwa muthenya haba na haba onagakorwo kanini kando 350 rucio tukagena kage kama na mugwanja ndagika muico no turiko turikitie na tukinyaniritie meciria na meririria maitu uria uko ukihandu mai andu kindu 350
na andũ acio 350 nĩ makũhota kũrĩithia, nĩ makũhota kũrĩma irio ngũrani na nĩ makũhota akorwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrakoragwo ĩrĩa ĩno nĩ ĩgũthira nĩ ũndũ wa borehole. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ikundi cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ itogerete ikinya rĩa thirikari rĩa kũhotomia ũhũthĩri wa mĩthemba 50 ya ndawa cia tũtambi gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩwe wĩrĩga kũgathĩka mũkana wa ndawa icio iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma rũraya na ica ikuhĩ. Arĩmi mwena wa Kikope kũrĩa Girigiri nĩ merĩga gũtũngio hathara nĩ ndawa icio thutha wa kũmithia irio ciao mĩgũnda-inĩ, na thirikari ĩrendekithia ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera kana ndawa iria ithondeketwo nĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nakuru Robert Wamaina ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe thutha wa gũteanĩrio kwa ndawa mũthemba 50 cia ũrĩmi thutha wacio kwĩrĩkana irĩ na thumu mũkĩru gũkorwo ũkĩhuhĩrĩrio irio mĩgũnda-inĩ. Ndeto ĩrĩa ya abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa gũtetera ũrĩmi wa kĩmerera gĩa Seed Savers Network ũrĩa nĩwe Daniel Wajama augĩte imwe cia ndawa ici ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie watona kĩondo kĩa irio, kuona ikoretwo ikiũraga tũmwe twa tũtambi na tũrũgi tũrĩa nĩ twa bata harĩ ũciarithania wa irio. Tukenete nĩ kũigua the new announcement ya ban ya chemicals iria ci harmful kũrĩ binadamu na also harmful kũrĩ insects, particularly chemicals iria cikoretwo ci njũru mũno nĩ iria ikoretwo ikiũraga njũkĩ. Ithuĩ ta andũ a mbegũ Seed Savers Network nĩ tũĩ atĩ nĩ mĩmea mĩingĩ mũno ta rĩu marenge matangĩciara angĩkorwo pollination ndĩkũ happen, na pollination ĩno nĩ njũkĩ ikue pollen kuma mahũa-inĩ. Nĩ ndawa ikoretwo ikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya o kũrĩa itahũthĩkaga, kũrĩa ũhũthĩri wacio ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mamwe ma magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũteanĩrio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Wajama akiuga rĩu arĩmi a Kenya maya kwagĩrĩrwo nĩ mahinda wona ndawa ici ciateanĩrio kaimana. Angĩkorwo itiretĩkĩrio kũhũthĩrwo Europe na mabũrũri marĩa mangĩ, irio iria twarĩma tũngĩenda ku-export ciakinya airport ciambaga gũthimwo, cingĩthimwo ciono cina those chemicals itithiaga Europe onokorwo chemicals iria cironeka irio-inĩ ciumaga kũu. Itũra-inĩ rĩa Kĩamoro mwena wa Kikope gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri njemanĩtie na mũrĩmi Tekezi Ajeri wa Kuria ahũrĩte rũthĩa njeki thutha wa ndawa ici kuma kambuni-inĩ imwe gũkũ Nakuru gũcina mĩmera yake ya ĩka 4. Rĩu akĩraha ikinya rĩa thirikari gũteanĩria imwe cia ndawa ici. Ndawa ciao itiomirie ria no ciomirie irio theri, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrarĩ kũu mũgũnda. Hathara magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩndĩha tondũ ndawa icio handũ ha kũmia ria iromia kĩrĩa mũndũ ahanda, na nĩ kabona mangĩhinga kambuni icio ciao itiga gũcoka gũcinĩra andũ irio. Mwena-inĩ wake John Wainaina mũrĩmi wa kĩmerera kuma itũra-inĩ rĩrĩ agĩtarĩria ũrĩa ũrĩire ũrĩmi one wa ndawa cia kũhuhĩrĩria thutha wa nyũmba yake njemanĩtie na ndoo ya gwĩthondekera ndawa cia kĩmerera iria akoretwo akĩhũthĩra irĩ cia kũhũrana na tũtambi ũndũ ũmwe na tũrũgi. Ũkoraga mũrĩmi nĩ aregwa atĩ kwĩna ndawa ya heho, kwĩna ndawa ya kĩ, tondũ nĩ erĩtwo ũkĩrĩma no nginya wĩkĩre ndawa, na mũndũ ũcio mwĩraga ũguo akoragwo e biacara-inĩ tondũ nĩ aramenya hĩndĩ ĩrĩa amwĩra no nginya ũhũthĩre ndawa ĩno egũthiĩ kũgũra kũu. No mũrĩmi korwo no etĩkie na amenye ũrĩa egwĩthondekera ciake tondũ no akĩhote na acoke athondeke mũgũnda wake wega, mũgũnda mũnoru, to nginya wĩkĩre ndawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kikope gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Riboti ĩno ĩratũmbĩra mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kũrĩa tũkũmũrĩka cikonainie na ũhũthĩri wa ndawa na ikinya rĩu rĩa thirikari rĩa gũkorwo ĩkĩhotomia ũhũthĩri wa ndawa icio kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya. Nĩ ngwenda wĩta mũrĩmi ũnjĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wona twarĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ĩndĩ tũkĩamba gũthiĩ na mbere nĩ atĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga barabara ya Thika gũthiĩ kũrĩa Magumu nĩ arĩkĩtie gũthengia matinga make nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Mwene kandarathi ũcio acoketie matinga make barabara-inĩ ĩyo hĩndĩ icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ mweri-inĩ mũthiru. Na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Njoroge Kururia nĩ orotete thirikari nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhenia mũingĩ atĩ waki wa barabara nĩ ũcokereirie, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Rwa Mwangi aratarĩria mwako wa barabara ĩyo
maendeleo ukoretwo kwamite kwa ihinda rĩa miaka 5 riu. Natangaza leo sasa tuko na pesa ya kutosha ya kuzindua barabara zetu zote ambazo zilikwama, zikiwemo barabara za Maumau, na mimi nawahakikishia zitajengwa kabla ya uchaguzi wa 2027. Ni mĩario ya munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki alitoro-inĩ rĩa igegania Gatũndũ ya Rũgongo, akiuga atĩ rĩu thirikari ĩrĩ na mbeca cia kũrĩkia bara ciothe iria cirakwamĩte matũũra-inĩ maingĩ arĩ hamwe na makĩrĩma-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte nganja makĩria na gũtumũra ũrugarĩ thutha wa mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga bara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu kweheria matinga make. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria rĩu akĩorota minista wa mabarabara Davis Chilchil ta kĩremithia kĩa waki wa bara cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rais ametupea vitu nyingi hapa, ametupea soko ya Gatukuyu, soko ya Kamwangi, pesa ya soko ya Gakoe, ametupea Huduma Center, ametupea koti, lakini tuko na shida na waziri wa barabara Chilchil ambaye amekataa kujenga barabara za Gatundu North, amekataa kujenga barabara za Maumau Road ambazo ziko Githofokoni Ward, amekataa kujenga barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu. Kũrũria augĩte maũndũ ground-inĩ mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩrwo atĩ waki wa barabara nyingĩ nĩ ũcokereirie Mount Kenya, akiuga rĩu matigũkira rĩngĩ no nginyagia mũingĩ ũnengerwo kĩhoto kĩaguo. Nahurumia rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu wanadanganywa wakiwa State House ati contractors wamerudi kwa site, na ni uongo, hawajarudi hapa Gatundu North. Wamerudi ama hawajarudi? Tumedanganywa na waziri wa barabara ati hii barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu inaisha wakati wote kutoka sasa. Na ye contractor amechukua matrakta na ameenda. Aikari a Gatũndũ ya Rũgongo rĩu magĩthingata mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciake nĩ ciakinyanĩra, amu nĩ monete ruo rwa kũigana. Barabara ĩno nĩ tũrakarĩtie mũno tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno, aciari angĩ ona maraherwo ciana bara tondũ ũngĩgakombora ngari ĩgũkinyie, ngari ingĩ ikarega ikaigua citikũingĩra nĩ tondũ ũrĩa kũhana. Ikaraga handũ bara-inĩ na bara itũ nĩ thũkĩte mũno, mũtũiguĩre tha mũtwakĩre barabara-inĩ ĩno tondũ Gatũndũ North no yo ĩtigĩtwo thutha piũ, hatirĩ handũ hothe nginya atumia tũraciarĩra bara tũgĩthi kũheo ciana, ngari iragũthana, yani gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthi mũtaro nĩ tondũ nĩ marima, tondũ yagera mũtaro nĩ gũtũrĩka kũgũrũ. Ngirifotora ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gakoe Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra ikareka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku, kũrĩa ũmũthĩ tũrarongoreria cikonainie na ikinya rĩa thirikari rĩa kũhotomia ũhũthĩri wa ndawa makĩria ma 50 kuma kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Ĩndĩ mbere ndaya twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tabarĩra-inĩ ya Ndeto Kĩmũrutio. Mohoro Kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhungũre kaunti ya Nyandarua. Ngwatanĩro ya mbunge ya atumia nĩ thingatĩte arĩa marĩ ihiko-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ methemana na ngũĩ cia kĩmũciĩ na iria cikoretwo cigĩcangĩra na njĩra nene mũno njũragano hamwe na ngero matũũra-inĩ. Kwa sababu kama wamama wakati mwingine tunashikwa na hasira kubwa sana. Sisi ndio kuzaa, tuko na watoto. Mama, mtoto msichana bado anatembea akiwa ni kama ako bado. Kwa hivyo nataka kuomba wazee wetu mko, mama natakikana kupendwa. Mimi ninapenda familia sana na ninapenda jamii ambayo inakaa kwa amani, inakaa vizuri, ili tupate kulea watoto wetu kwa njia mzuri. Wamama wa huku bado mnachapwangwa maneno ya gender based violence, maneno ya kupigana katika jamii, ya kurushiana mawe, ya kuleteana dosari ambayo inawafanya mtumie fedha mingi kwenda hospitali, kufukuzana mtu akikuwa na watoto anateseka, anasumbuka barabarani, na watoto wazuri ambaye tungelea wakuwe president wa future, wakuwe pilots, wakuwe engineer, wakuwe daktari, wanapigishwa baridi ya Nyandarua asubuhi usiku kwa sababu wazazi wanapigana. Ngiribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ngengere ĩrĩa yahũrwo mũthenya nĩ kuonekana mbia ya Mũgapo ikiria
kuna jambo. Nĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Gathigiri thĩinĩ wa wandi ĩno ya Gathigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na kũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũkĩmenyithio maũndũ marĩa mekĩkĩte na ngengere ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ngengere ĩno no ĩkorwo ĩkĩvurwo rĩrĩa kwĩna ũndũ mũvio kana rĩrĩa gwakorwo kwĩna mũndũ wakuĩte. Tarĩu ũguo rĩu kũgĩkire maũndũ ta macio. Rĩu kwahũrwo ngengere andũ nĩgetha maungane. Kwĩna macaka yahũragwo ũtukũ. Mwĩkĩre ngengere nĩgetha mumenyekage. Ngengere hũragwo ta herĩ gakũra twana. Twana tũu tũkĩaga nginya kwĩ thaa 9 cia ũtukũ. Rĩu aciari marigĩtwo kana nĩ kũhaijakwo kana tũtwarirwo kũ. Rĩu ngengere yahũrwo rĩ na mbu ĩkaugĩrwo hoi andũ nĩmokire makĩhota kuona twana tũu. Ngĩribotera ndeto kĩmurutio kuma thĩinĩ wa itũra ĩrĩa ya Gathigiri Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩtũingĩre kaunti ya Nakuru. Rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie nĩma nĩrũrĩtio rũkorwo rũkĩhĩtana na arĩa makoretwo magĩthũkangia njũĩ mwena wa Moro thutha wa rũĩ rwa Moro oro ũndũ mwena rwa Warubaga gũkorwo rũthũkangĩtio mũno makĩria nĩ arĩmi arĩa marĩmaga hakuhĩ na ruo. Ona andũ anema no tũmokĩrĩre tondũ tũtimonaga maũndũ magĩthũka. Ta rĩu gũkũ mũngĩona njũĩ ciothe nĩ ithũkĩte tũkarigwo makoragwo ha na tũkĩhanda mĩtĩ mationekaga. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mau thutha wa ruo gũkorwo rũthũkangĩtio nĩ arĩa makoragwo makĩrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia ruo. Ndio tulikuwa tunataka tuombe washikadau wote ambao wanastahili watushikilie katika ulinzi ama katika utunzaji wa mazingira kama haya, sababu ukitembea sehemu hii ukiangalia hakika vile imeangamia ni ile ya kutisha sana. Ndeto Kĩmurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa Moro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Very good. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ya Ũtaũku. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 14 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2025 na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatano. Tũkoragwo tũkĩrika kũrĩa mĩgũnda-inĩ tũgakĩng'etia ũrĩa maũndũ marakĩgariũra mwena ũcio, na ũmũthĩ tũrarongoreria ũhoro ũkonainie na ikinya rĩa thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe rĩa kũhotomia ũhũthĩri wa ndawa mĩhĩrĩga 50 ya kũhuhĩrĩria mĩmera kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Aheanire mũkana ũcio arĩ kũrĩa mwena wa Moro kiumia-inĩ gĩthiru kũrĩa agĩcerete kũrugũria ũheani wa mĩngũrwa ya mahũa ma Beniko. Na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ministry ĩyo wonanĩtie atĩ ndawa icio ikoragwo kana nĩ ciahũrirwo kana nĩ ikoretwo ihũrĩtwo marufuku kũrĩa mabũrũri-inĩ macio ma Rũraya, no ĩndĩ igetĩkĩrio kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ ũgwati mũnene mũno makĩria harĩ ũrĩmi wa irio itiganĩte oro ũndũ ũmwe na gũthũkia tĩri witũ, na ningĩ gũcũngĩrĩria ona mĩrimũ itiganĩte ta ya cancer oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkuruhanio na maĩ. Na kũringana na riboti ĩgiĩ kana kuma thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi yonanĩtie atĩ ndawa icio itiĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩka mabũrũri-inĩ macio ma Rũraya o toguo ndagũtarĩria, ona ningĩ bũrũri-inĩ wa kũrĩa Amerika, no ĩndĩ ikoretwo ikĩgũrwo na ikahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũgwati mũnene mũno kũrĩ ithuĩ tũkĩrĩa irio, ona ningĩ kũrĩ mĩmera rĩrĩa ĩragĩkũra, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mwanya mũno kũmenya nĩ atĩ ndawa ici nĩ ikoragwo igĩcũngĩrĩria kũraga tũtambi twa bata mũno harĩ ũkinyanĩria wa ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ataaramu makiugĩte atĩ nĩ ihinda o ũguo thirikari ĩrakorirwo ĩkorwo ĩgĩthengia ũhũthĩri wa ndawa icio gũkũ bũrũri-inĩ, na thirikari ĩkiugĩte atĩ gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera
oro ndomwe na ndawa iria igithondekeirwo goko bururi-ini iria igithuthuritio ni kamenyekana ati itirio gwati igicungireria hari mimera ya goko bururi-ini. Nyambe nyingire hari ha SMS yakwa ya 22989 nyone ndomiriri yaku ita murimi uria uranjira hwaini wa umuthi uhoro konainie na uhuthiri wa ndawa icio no igwa report tukuharirio hau ni mundu gwitwo Robert wa Maina ati he murimi umwe kuma kuria mwena wa Kikope Girigiri ahurire irio ciake migunda ciothe ikiuma ni undu wa gukorwo ndawa icio cina chemical itakiri njega. Alright, nyingire hari ha SMS yakwa ngoro ngingetie ndomiriri cigano na nyone uria muranjira hwaini wa umuthi na muno makiria we murimi ni wendereda ujire uria ukoretwo ugitwarana na ndawa icio cia kimerera kana ndawa icio kuma bururi-ini ma Ruraya. Haya, mundu gwitwo Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church kuria mwena wa Kirinyaga akanjira ati ndawa icio ni njega, ndawa icio ti njega ona hanini, koguo ni wega ithengio guku bururi-ini koimana. Asante sana Father. Haya, ndomiriri ingi ni ya mundu gwitwo andu ni mahuthire thumu wa kimerera mugunda wagire ni ndioi ndawa ni Miri wa Kanyanjara. Asante sana Miri berakiwa akoragwo akihuthira thumu wa mahiu. Alright, Ng'ang'a, good evening. Ndi mitambo-ini ndawa icio turahuthira urimi-ini imwe handu ciagiriire urimi ni guthukia. Geto Stephen Theuri kuma kuria Kianoe. Asante sana. John Muthoga wa nyina wa thukia maitheri Githumu guku tutihuthagira ndawa cia kuhuhirira. Asante sana. Okay, Inoro ndawa icio cia urimi ni ininwo fiu andu marimire irio ciao. Ni Njamba wa Matanya ndi Bahati kuria Naikuru cio rakiuga ati andu handu ha gutinda makihuraga ndawa makarimira. Aragikiuga ni uguta murimi gukorwa akihura ndawa kana akihura ndawa mugunda-ini wake. Mukurima kuma kuria Murungaro akanjira Ngai niwe utugitagira ithuĩ ta Kenya, ndawa iria cirahuthirwo ni ugwati muno. Thengio muno ithe wa Gitau. Haya, Ng'ang'a wa Njoroge ni muciri Karuri kuma Faragwe Kiriara, na ndawa icio ni icungagiriria mirimu ta ya cancer iria yuragite gicunji kinene muno kia andu guku Kenya. Thengio muno mundu gwitwo muciri Karuri, ni ngatho muno. Mundu ungi ukunjira haretwo Maki Mwangi kuma Mikuyu ya Njora kama wa Murang'a. Murimi ni agirirwo akigura ndawa o yothe amenye ni ya kambuni iriku nigetha ndakagure thirikari kana ndakagure ndawa kuma kuri kambuni etetikiritio ni thirikari. Ithe wa Njoroge wi mwega kuhuthira ndawa cia urimi utari na personal protective equipment nicio cietagwo PPE ni guthukangagio gima mwega wa mwiri. Ni Muthe Mwangi Njogo. Asante sana. Ndonaga ona kuria gwitu gicagi tukihura ndawa, ndonaga my brother aria kurumerwo ni mami mehumbe matonyo mega nigetha matigakorwo gwati-ini wa gukinyitwo ni mirimu ya ndawa icio cia kuhuhiriria mimera. Alright, tuguthie kuria mwena wa Njabini tukunyitanira na mwandiki witu Simon Ngure mari hamwe na murimi uretwo Stephen Waweru nigetha akorwo agitwira hihi weta murimi ndawa ici ikoretwo ikimutwarithia atia anatungana na hathara hihi ya kuhuhiriria irio ciake igacoka igakorwo ati ni ciakorwo ikiumithio ni ndawa icio. Ni agutwira maundu macio mundu ugwitwo Stephen Waweru murimi kuma kuria mwena wa Njabini mari hamwe na mwandiki witu Simon Ngure. Karibuni sana mundu ugwitwo Ngure, muri hamwe na murimi ucio. Karibu. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi tukire migunda-ini guku Njabini Kinangofu kuria ngita na munyaka wa kugomana na umwe wa mutongoria wa ikundi cia arimi guku, na ngwenda kumuhe kanya gaka nigetha twambe tumenye ritwa riake na niki ekaga. Hama ritwa makwa njitagwo Stephen Waweru, ndi murimi na ndi mutongoria wa ikundi cia arimi. Thengio muno bwana Waweru ni undu wa ihinda riaku, na nituraiguire minister wa Girigasha Mutahi Kagwe hindi aracerete kuria mwena wa Moro kurugaria mubango wa uhandi wa Pareto kana Beniko. Arikitie kugweta ati ni mahura marufuku kana
arogamia wendia wa gũkũ bũrũri-inĩ wa ndawa mĩthemba 50 kuma mabũrũri matiganĩte. Hihi ũrĩ na ũmenyo wa ũndũ ũcio? Ũndũ ũcio niĩ ndĩrawĩiguire radio-inĩ na mĩtambo-inĩ ĩno ya social media, no hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkorwo menyete makĩria mũno. Hihi nĩ ũrakoragwo ũkĩmenya ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na marĩa matũrigicĩirie kumana na ũhũthĩri wa ndawa icio mbere ya ciĩkĩrĩirwo mũkana? Mathĩna marĩa mangĩrehwo nĩ ndawa icio ithuĩ tũtingĩmenya, tondũ thirikari yenyewe nĩ ĩtũerimishaga ũrĩa tũkũhũthĩra ndawa na nĩ irĩkũ njũru na nĩ irĩkũ mabanĩte, no tondũ tũtionetio nĩ irĩkũ mabanĩte, niĩ hatirĩ ũndũ ingĩona mũũru. Kaingĩ rĩrĩa kũrĩ na maũndũ ta mau nĩ tuonaga thirikari ĩkĩhũthĩra maabithaa ngirigaca gũkorwo ĩkĩmenyithia arĩmi hihi kũrĩ na mogarũrũku matiganĩte. Hihi we na arĩmi arĩa ũtongoragia mwamenyire atĩa ũhoro wa bani ĩno kana mũkana ũyũ thirikari yanĩrĩire? Ũguo ndakwĩra twamenyire marendio-inĩ, no hatirĩ ndawa ithuĩ tuonete ciĩna ũru iria ciothe tũhũthĩrĩte. Nĩ harĩ ũgarũrũku o wothe ũrĩkĩtie kũmenya kana arĩmi arĩa ũtongoragia marĩkĩtie kũmenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩramatĩre kana kũhũrana na tũtambi na tũrũgi kumana na ndawa ici gũkorwo cirũgamĩtio kana ciĩkĩrĩirwo mũkana? Hatirĩ na ũgarũrũku, tondũ ndawa ici ciothe ona iria tũgũraga kũrĩa matuka-inĩ ithuĩ tũĩ nĩ ihĩtũkie nĩ thirikari, no hatirĩ mathĩna kana ũgarũrũku tuonete indo-inĩ citũ. O hĩndĩ ciothe gwĩkwanĩrĩrwo kaũndũ nĩ kũgĩaga na kamũtaratara ka ũcenjia wa mũtugo wa ũndũ fulani. Hihi nĩ mũgĩte na kũhĩmbĩria hihi ndawa icio cirarĩkirie kwanĩrĩrwo kana mwĩna ũmenyo wacio na mũrĩ na mũbango wothe wa kuga hĩndĩ gũcoka gũtũmĩra ici ndĩtũmagĩra rĩu iria thirikari yathĩrĩire? Tũtirĩ na ũmenyo o wothe, tondũ na iria ibanĩtwo tũtiũĩ nĩ irĩkũ, na thirikari ndĩrĩroka, ona maabithaa maitũ ma ũrĩmi gũkũ matirĩ maroka magatwĩra ndawa ici ti njega na ici nĩ njega. Nĩ ngatho Bwana Wawerũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na o ta ũguo wakĩigua hihi rĩ no ta rĩanĩrĩra rĩa rĩngĩ rĩa thirikari, kuona kiumia kĩmwe kuma rĩanĩrĩrwo gũtirĩ na arĩmi marĩ marakinyĩrwo atĩ nĩ ũhoro ũyũ na njĩra ya kinyi mũno, hihi kũhĩtũkĩra maabithaa ngirigaca, na kũgĩkorwo ĩno nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, na ũcio nĩguo uge wa mũtongoria wa arĩmi na anjĩra atongoragia makĩria ma ikundi 5 iria cirĩmaga minji, karati o hamwe na waru na mboga gũkũ Kinangobu. Nĩ kuonania thirikari ĩrĩ na kĩbarũa gũkorwo ĩgĩtarĩria arĩmi hihi nĩ ndawa irĩkũ ici marakorirwo magĩkĩrĩra mũkana, ciumĩte mabũrũri marĩkũ, na hihi nĩkĩ gĩbatiĩ gwĩkwo gũkorwo cigĩcokio iria already kana tayari cirĩkĩtie gũkinyĩra arĩmi kũrĩa thoko-inĩ nĩgetha makorwo magĩtharwo kumana na hathara. Na kuona nao marakorirwo makiuga mabatiĩ gũtũmagĩra ndawa kaingĩ iria ciumĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria hĩtũkie na makĩria mũno iria cia kĩmerera kana organic, no marakiuga nĩ makwenda ona iria cithondekagwo kĩganda-inĩ kĩa Beniko kũrĩa Naikuru nacio cikorwo cigĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ cirakinyĩra arĩmi kũndũ gũtiganĩte nĩgetha mahote gũkorwo makĩona umithio na meheranio na ũgwati wa ndawa iria ciumĩte na nja ciĩkĩrĩirwo mũkana. No mau kuma gũkũ Kinangobu kaũntĩ ya Nyandarua, ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio mũno Ngure, mũrĩ hamwe na mũrĩmi ũcio mũthũrĩti Stephen Wawerũ, na ndamũthikĩrĩria mũno nĩ harabatara gĩthomo kĩnene mũno kuma kũrĩ thirikari, maabithaa arĩa metagwo extension officers makorwo magĩcoka mĩgũnda-inĩ nĩgetha mathomithie andũ aitũ ũhoro ũkonainie na ũhũthĩri wa ndawa itiganĩte, tondũ we nĩ akiuga atĩ ndarĩ ũgarũrũku ona ũmwe onete ona kuma thirikari yakĩheana mũkana ũcio, na nĩ wega ningĩ nĩ atwĩra atĩ ona o makoragwo metĩkĩtie atĩ ndawa o yothe wathiĩ kũgũra thĩinĩ wa nduka ya kwendia indo cia ũrĩmi nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkie nĩ thirikari. Koguo nĩ ta kuga atĩ thirikari nĩ ma nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩthomithia arĩmi mĩthemba ya ndawa, ũgwati wacio na hihi ndawa iria njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Asante sana. Mbere ya nyitĩte mũtaramu wĩgiĩ ũrĩmi ũgeni marĩ hamwe na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa Naikuru, nyambe thome ndũmĩrĩri cigano na haha nyone ũrĩa mũranjĩra o tũgĩthiaga na mbere o kahora. Ũtaũku. Alright, Mheshimiwa Wanyoike Wanango kuma kũrĩa mwena wa Naivasha aranjĩra ndawa nĩ irathũkia mĩmera, andũ marĩme macoke
migunda-ini makarime matige kuhuhiriria migunda ndawa atu nigetha kuraga ria. Asante sana. Ndiye kana thimu itu ni naruta wira umuthi wa muiru. Twe thimu cigana ona. Alright, kohana atia? We mwega? Kohana atia? Ene ndirakuigua munene. Ni uhoro wa manake ugwa getwo Samuel Samson kuma mwena wa Naikuru pipeline. Ni urimaga muthuri? Wa mbere nyambe gucokerie ngatho to ni mwarehe ndereti njega muno. Ndi murimi wa waru na mboco. Uhuraga ndawa iriku? Maita maingire. Na ndukagwete maritwa ni kuri kambuni yatangathagwo ni Inoro muno hindi uguo ni twaguthagi. Ira muno. Igicoka ikiaga gutukinyira kuri uguo macinani. Right. Riu kuria turathie matuka-ini urona example ona waheo ndawa ya mbari. Nawe uguo werwo ni njega waringo muthi rucio ningi ugakora ningi riu ihite maita meri. So ndawa iria waneo riti njega kuri ningi ngituhe twikaga ati to ni kuri kagunyo gatu aga muno getagwo tuta wa ariuta ni ukoi tuta absoluta waheo ndawa atiatikiria uhure ugicoka the foreign day ona urakora riu tuciaranite maita mana no riu mutaratara ucio uguo thirikari ingika igeragie gutuhe ithomo njega ri na gukorwo na uigiriki mwega wa ndawa iria njega ati ndawa yo uguo wahura ni irateithia ri. Thank you Sami. No tukene muno tondu nacio cibikitwo ngai niguo nitu ukona ona twagura itira tuteithia tho ici twi hamwe we nikio turamuthomiria thiini wa tabarira ya utauku mukamenya mihiriga iria miega ya kuhuthira thiini wa urimi. Haya tuaya muthia nigetha tuthie na mbere. Kohana atia? Hello. Uhoro waku hwaini ndiraria nau? Waria na munene kuma Ndigio Ng'aru ai. We ni urimaga muthuri? Ni urimaga na ndawa? Ni ndimana ni ire na migunda takote gukoni huthagirwo iria ciina hinya igatheria mugunda nginya minyongore gathira. Kwina mathina maingi maya mona mirimu ikaingĩha gũkĩra ũrĩa yarĩ mahinda mangĩ ta mĩaka 10. Nĩ ũrĩ wageria kũhũthĩra thumu? Nĩ ndanahũthĩra. O rĩngĩ nĩ ma matunda. Na nĩ gũkoragwo kwĩna mathĩna okuo. Okay. Koguo thirikari nĩyoya ikinya na ĩkorwo ĩ serious mahinda rĩrĩ nĩ tondũ ti kwega. Thank you muno twe wa muthia. Asante twe wa muthia turikie. Kohana atia? We mwega? We mwega? Ndi mwega muno Njoroge yo Ng'ang'ai. Ndiraria nau? Uraria na gicoke kana kimundu kia nduthi? Wewe ni urimaga kimundu kia nduthi kana uthia na nduthi tu? Niĩ kuwa na nduthi ya Jogoo Road. Uguo ndurimaga? Niĩ ndĩrĩmaga kũrĩa gwitũ Kĩrĩnjaga. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kagio. Ũrĩmi ũragũtwarithia atĩa ũkĩhũthĩra ndawa? Rĩu ũrĩmi wa ndawa niĩ hakwa ndĩ ta mũrĩmi gĩcũkĩ kĩmundu kia nduthi nona ndawa ici ũrĩigua ng'ang'a tondũ niĩ nĩ ndĩkĩonaga ũrĩa cigĩkagwo kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga. Nyanya ici nĩ ciratũrehera mĩrimũ mĩingĩ mũno ya cancer. Na ũkanyita mĩrimũ yani mĩrimũ nginya ĩtarahona nona. Tondũ ndawa iria irahũrwo kemiko tondũ ta rĩu nĩ nyonaga drum ici nene igakoragwo ndawa na ti ndawa atĩ mũthemba ũmwe nĩ tofauti ĩno mũthemba ũyũ no ciatũkũhũrwo mũmera ũcio irahũrwo mũmera ũmwe ona. Thank you kimundu kia nduthi. Niĩ hakwa ndĩkĩũria thirikari atĩrĩ Ng'ang'a wa Njoroge ndawa nĩ matũthondekere ndawa ĩmwe. Thank you. Ũkorwo nĩ yakũraga gatambi na kĩrũgi na kĩgunyũ ĩgakoragwo ĩ ndawa ĩmwe no ti ndawa atĩ ĩno nĩ mũthemba ũyũ. Ndawa icio nĩ igũtũnira mũndũ wakwa nĩkĩo ũrona nginya arũme gũkũ mataranjangamuka mũndũ wakwa. Atumia maratinda makĩrĩra gũkũ. Aya Thank kimundu kia nduthi. Sawa mathaa mathiĩte mũgũthiĩ. Karibu sana Joel mũrĩ hamwe na mũtaaramu ũgwĩtwo wa ng'ombe wa Kĩmani.
Na wa Njoroge na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru na umuthi tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi na mũno makĩria nĩ tũronire minista wa ũrĩmi nĩwe Mutahi Kagwe akĩrũgamia ũhũthĩri wa ndawa mĩthemba o makĩria ma 30 arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru kiumia kĩhĩtũku gũgĩrĩkana ndawa icio citikinyanĩirie ikĩro na citigĩkoretwo ciĩtĩkĩrĩtio nĩ mabũrũri kũrĩa arĩmi aitũ makĩendagia irio mabũrũri ma nanja na itegute mahinda umuthi ngunyitanira na mutaaramu wa urimi nigetha agikorwo agitwerethera kana agitutariria wega ciegie ndawa icio. Thengio muno muthikiriria wa Inoro FM ni njitagwo Ng'ombe wa Kimani na ndi mutaaramu wa urimi thiini wa itura riri ria Moro na ni ngoretwo ngithomithia arimi ihinda ria miaka mingi muno ona nie ndikiri o murimi na tugikiambiriria hi tugikirika ndereti-ini itu umuthi hi ni mitaratara iriku thirikari ihuthagira niguo gutigirira ni mamenya ndawa iria mekurugamia uhuthiri wayo. Mitaratara iria irihuthagirwo Bwana Joeli nigetha thirikari imenye ndawa iria cikurugamia uhuthiri wacio ni riria ndawa ingikorwo ati gikiro kiayo kana thumu wayo ti kindu gikuhota kuingira mumera-ini kana tiri-ini na gicoka gituike ni giguthira ona ihenya kingikorwo ni kindu giguikara ihinda iraihu na gikiro gia thumu gikorwo kiri iguru muno ndawa iyo ni yagirire kweherio thiini wa thoko. Na hihi ni maundu mariku mangicungiririo ni uhuthiri wa ndawa ici muno uhoro-ini wigie ugima wa mwiri kuri ahuthiri na oho nginyagia kuri maria maturigiceirie? Bwana Joeli na muthikiriria wa Inoro FM, ndawa ni thumu na uria kuraga korwo ni rĩroraga turugi na tutambi kana rĩroraga mĩrimũ to mĩrimũ nĩ gĩkĩrehagwo nĩ indo cie muoyo ũguo ũrona ĩkĩũraga indo icio rĩ noguo ĩna ũhoti wa kũgĩa na rita rĩa gũthũkia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũmĩhũthĩri na makĩria rĩa twathiĩ twakora atĩ ndawa icio nyingĩ ona nĩ ũgũkora tũtirarũmĩrĩra ikĩro iria ciĩrĩtwo rĩngĩ nĩ ũgũkora ndawa ĩngĩ ĩkĩrĩtwo ĩrendwo ikare thikũ 14 kuma rĩrĩa ndawa ĩyo yahũrirwo no ũgakora mũrĩmi amĩhũra ũmũthĩ thutha wa thikũ 2 mũgũnda akĩgetha magetha macio na gũtwara thoko-inĩ no cio nĩ ũgwati mũnene mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Na hihi kũrũgamio kwa ũhũthĩri wa ndawa ici imwe nĩ kũrakinyanĩria ikĩro kana nĩ gũkũhingũra mĩeke makĩria ya wendia wa irio cia gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria mabũrũri-inĩ marĩa ndawa ici igĩrĩtio? Nĩ gũkorwo gũkĩhingũra mĩeke ya kwendia irio citũ na nja tondu tiga hihi no gũkũ gwitũ andũ matakoretwo mena ihinda rĩa gwĩciria wega ũhoro wa ndawa nĩma ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ithuĩ twĩkĩrĩa tũrĩaga ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũrĩire ndawa icio rĩngĩ ũmeririe kanyamũ kanini mũno karĩa kaumire kagĩrire magetha-inĩ marĩa ũgĩhũthĩrire no gegũcoka kambĩrĩrie gwĩkũria ke mwĩrĩ waku cancers nyingĩ iria irarwarwo nĩ ũndũ wa ndawa icio ũguo kweherio kwa ndawa icio nĩ tũkũhota kwendia magetha maitũ na nja ya bũrũri na njĩra nene mũno makĩria. Na kaingĩ tuonete ndawa icio ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ arĩmi aya a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ũrona ta megũkorwo magĩkorwo affected thutha wacio kũrũgamio hihi makĩremwe kũgũra ndawa iria cia goro na iria cikĩgũragwo na gĩkĩro kĩnene? Mũthikĩrĩria wa Inoro FM hatirĩ ũgwati ona ũrĩkũ ũrĩho he mũrĩmi ona ũcio wa gĩkĩro gĩa thĩ tondũ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ndawa ndĩhũthagĩrwo atĩ no getha ũhũthĩre na tugaga ndawa nĩyo kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa kĩbataire gũkorwo kĩhũthĩrwo thĩinĩ wa mũgũnda kwĩ njĩra ingĩ nyingĩ mũno cia gũtũma tũmenyerere mĩmera itũ nĩ ũndũ ndawa o ta ũrĩa ũtangĩingĩra nduka-inĩ ũgũre ndawa cia kũnyua tondũ nĩ ũreciria hihi no kũgĩe malaria wĩcirie ũnyue ndawa cia malaria cikarage mwĩrĩ ona mĩmera-inĩ ndwagĩrĩire kũhũra ndawa oro ũguo tugaga atĩrĩrĩ ndawa ĩkorwo nĩyo kĩndũ kĩa mũico mũmera nĩ ũhũne wega ũngĩhũna wega nĩ ũkũhota kwĩgitĩra guo mwene kuma gwĩ tũrũgi na tũtambi ona kuma kwĩ mĩrimũ geria thondeka environment ĩrĩa mũmera ũcio ũrakũrĩra nĩgetha ndũkagũkorwo wĩkĩrĩte mĩmera mĩingĩ thĩinĩ wa kaĩria ge kanini mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩa na rita rĩa kũgucĩrĩria mĩrimũ na tũrũgi no ndawa ũhoro wa kweherio ũcio ti ũndũ bataire gwĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ guoya nĩ tondũ if anything ndawa nĩyo kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa mũrĩmi abataire kũhũthĩra. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũcio nĩ Bwana wa Ng'ombe ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na nĩ agĩgĩtũhĩgia na nĩ ũndũ wa mahinda ng'ang'a wa Njoroge ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera ngũhũndũra mwaro na kũrĩwe studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thank you Joel. Nĩ mathaa mathiĩte gũthiĩ mahanyũkĩte kũhanyũka na ngĩrĩkagĩrĩria rĩ wa Mũirũ
Ende mwega. Nona ndumiria ndatumirwo ni muthikiriria hau. No amiona ndumiria ndagwikiria. Ndona ndumiria no ya muthikiriria uyu wa kuria Kirinyaga. Eni. Ajikiria ndumiria ya kunjogotha na kunjegeka. Iyo ndingithoma. Ndungithoma niki? Kana ni uguthoma uri muthikiriria. Thomera tu. Araiga atiriri Inoro FM tuhuthire ndawa ciothe tukue turi ahunu from Hasro Badia wa Kirinyaga. Ndio guo tucabarie thaija. Nitwakena muno.